meheria tukarongoreria kiria Ngai atuigeire na nikio ndakora rucine rwa umuthi ari othe mahinyererekete ngoro ari othe mena mathina ari othe mahengekaga ni undu wa maundu matiganite apana wiki imeanza vizuri macio mothe tuige na thutha na nigetha tukao tukiambiriria wiki wega tabarira ni Igaguriro kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema nie ngetwo Muthoni wa gukura mwana wa Facebook Muthoni wa Wambugu nyarari na no kiananirie na ithwe kuhitukira Muthingi TV kihumo gia gutherema ifukuria Ngai riria riko tutongoria muthenya wa umuthi riri ni tuguko tugigithoma o wega ni Ezekieli 34 na Jehova arauga atiriri arariri bari othe makoragwo mehokeire kanya kana kwihokerwo muingi kana ringi hari handu rugamaga mbere ya andu kana hingiwe mutungatiri kana hingiwe mutongoria waria gukora ringi ni rugamaga handu kariria andu kana ni chama kana ni mucini handu hothe wihokeirwo muoyo wa mundu makiria momwe ucio niwe uraririo rucine rwa umuthi ni kiugo kia Ngai na kirauga atiriri Ezekieli 34 nguonaga ni Ngai warakaritio muno ni andu tacio aria makomehokeirwo kurugamirira andu no makahuthira kanya kau oru ati inywe muriaga maguta macio ni uhoro wigie ariithi reke nyambiriria hau iguru na riri ndumiriri ya Jehova ikinginyira ngirwo atiri muru wa mundu rathira ariithi a Israeli uhoro marathire uhoro we were ariithi acio atiri Mwathani Jehova oigite o he kai ariithi a Israeli acio merithagia o ene mari na haroi githe ariithi tiburi mangireithagia inywe muriaga maguta macio na mukehumba nguo cia guoya wacio na mugethinjira iria no ruthiini wacio na mutire mburi mureithagia iria hinyaru muticinyitagirira wega ona makana mukahonia iria ndwaru ona kana iria nyuneku mugacioha ona kana iria ihuritwo mugacicokia na mucie ona kana mugacaria iria ciurite no riri muciramataga na hinya mutare na tha nacio ikahurunjika ni undu itire na mureithi igatuika nyama cia kurio ni nyamu ciothe cia githaka na ikahurunjika no waikuruka hau kabere kamuhariga 10 Ngai akauga atiriri Mwathani Jehova oigite o atiri de wa kuhurana na ariithia cio na niongetia mburi cio ciakwa njoke ndimatigithia gucirithia icio mburi ciakwa ona kana ariithia cio macoke kwirithia o ene na ri nacio mburi ciakwa nie ndicihonokie ndicirute kanwa-ini kao na nigetha itikae gutuika nyama cia kurio nio giki ni kiugo kia Ngai na riria nguthatha rikoma ya rucine rwa umuthi ni nguonaga kanya karia Ngai akoragwo atwihokeire ati we mwenyewe no akorwo agigacokia kana agigatunya kuma kuri we angikorwo ndungikahuthira uria kagereire aya ni ari mehokeirwo ng'ondu aya ni atongoria mehokeirwo muingi aya ni atuhunjia mehokeirwo ng'ondu mareithagie aya ni andu mehokeirwo micii yao aya ni athuri na happy Father's Day belated Father's Day iria turagikungũyagira muthenya wa ira aya ni athuri mehokeirwo micii yao ya kuramata ona atumia makehokerwo micii yao ya kuramata no uguo tiguo mekaga maita maria maingi andu aya othe kiugo kia Ngai kiratwariria thiini wa Ezekiel ana Ezekia 34 ibuku ria Ngai rirauga ati kanya kau gothe ukoragwo wihokeirwo na nigetha utungatire muingi ukorwo kiariria muingi ukorwo kirunga muingi nowe ukaga gwika uria wagiriire Ngai ni arauga ni atunyukithagia andu kanya kau ni waigua ariithi marerwo wira wao ni kuriithia noru angikorwo wi handu wandikirwo wira wihokeirwo wira handu wira waku ni kusumbua tu ni gukoragwo maundu ta sexual harassment ni gukorwo maundu matari mega andu kuhinyiririo andu gukorwo makihuthirwo na njira iria itagiriire Ngai arauga ni atunyukithagia andu kanya kau we niwe ukoragwo kuhete kanya kau wa mbere tukamba tukamenyaga hau ati ti mundu kana ti kwagirira kana tiki ni kibari giake gigaguthie mbere na agakorwo ikwihokera kanya kau na acoka agitwira ongikorwo ni uhuthagira kanya kau wikunye gutu tondu aratwariria rucine rwa umuthi angikorwo ni mucia kwihokeire angikorwo ni kanitha andu ta Pastor Mackenzie uria cira wake wigotini agakwihokera kanya ukaheo kibari ukagia andu aingi magagwitikia na ashirika magoka mucie kanitha-ini gwaku no nawe ukahuthira kanya kau Ngai ni akoragwo na ihinda ria gugucuthiriria no hakinya handu arakara otoguo arauga ni augaga ati ni ngwicokeria ng'ondu icio nie mwenyewe ndicirithagie ndicirorage nawe wirithagie we mwenyewe ndingienda hakinya handu ta hau
ndahoya muno rucine rwa umuthi atikana kinya handu Ngai anjira Muthoni kanua kau ni urakahuthira uria gutagireire ni urate andu handu ha kumonia njira handu ha gucokia na rui mukaro Muthoni ni urahuthira maundu maria we ngwihokeire na njira tari njega na ndingienda hakinya hau ha magomano makwa na Ngai na anjire ati ni andunyukithia kiheo kiria ahete tonie wiki rucine rwa umuthi kiugo kiratwariria ithuothe haria hothe wihokeirwo haria hothe unyitireire kana ni kaundu ro kanini kana ni handu wihokeirwo rugamire kana ni murangiriri even as little as a security guard tondu ucio nake ni wira munene muno arutaga no maita maria maingi ni tumuteanagiria hau wihokeirwo ni Ngai ndugateaniria angikona inyu munyitanagira njama mukabanga uria gukuithio we wihunge muno makiria kaundu gothe wihokeirwo angikorwo ni gukua kuria mambiria na andu acio othe we wirore muno ni tondu Ngai aratwariria rucine rwa umuthi makiria kiumia gikiambiriria kiri kieru ni wega tukorwo tukirora na twimurike muno makiria niguo ibuku ria Ngai rirauga ni tondu tungiakuhuthira kanya kau wega Ngai nake ni agututunyukithia riu ni ibuku ria Ngai wiki tukiambiriria ni twimurike wega muthenya ari mweru wa mwambiririo ni twirore wega ni tuikare no kindiriku o mundu wothe anyitirire haria he hake na nigetha maundu makorwo makigacira. What a wonderful word rucine rwa umuthi ibuku ria Ngai kiugo giki kingiro tuthie mbere gitumenyerere niturunge na ithuĩ tukorwo tukiri ehokeku mawĩra-inĩ maria Ngai atwihokeire tugacokia ngatho muno muno makiria ngimwendithĩria wiki njega ngiuga happy Father's Day, belated Father's Day muthenya wa ira athuri othe nitwakorirwo tukimakũngũĩra kana we hau we muthuri ona ithuĩ tugaithie na mbere na gũkũngũĩra ona kinyagia tumia ni ndona manyandĩkĩra ona aria makireraga ciana makiria iki marauga nao ni makũngũĩrwo marĩ ta happy Father's Day aca ni muthuri ciana icio ni ciarĩ na baba kana ndariho kana ni arĩkĩtie kuhuruka wako na baba tusikomukũngũĩra tumekata ni athuri ni mundu wothe wetagwo muthuri mundu ena nderu mundu umagaraga kamatha acio othe nio turakũngũĩra no wega magikona uigĩrĩrĩki toguo ndakiuga ibuku-inĩ ria Ngai no agutunyukithie kanya karia angikorwo akuhete. Rucine rwa umuthi ndauga ni tariki 19 maundu no maingi maria tukiri namo na ngatho unyitaniri waku wihokeku waku wendo waku ni unyitirire ndita Muthoni oro hamwe na tabarĩra Igaguriro ona kinyagia tabarĩra ingi tugikoragwo nacio ithu twita Muthingi TV tugacokeria Ngai ngatho na tukauga ni thengio ni unyitaniri waku. Ndarora messages ndiona mukiniandikira kure mwena wa Facebook @Muthingi TV @Muthoni wa Wambugu ni ngatho muno muno makiria rucine rwa umuthi tukiambiriria kiumia twakiambiriria at a high note tutiragwa ni tondu tugithiete oro wega. Magatheti na motwe na rucine rwa umuthi twina gatheti ya The Standard, gatheti ya The Daily Nation, macio mothe ni mamwe ma maundu maria tugukorwo tukimurika rucine rwa umuthi. Andikia mohoro andikia gatheti ni mari na maundu matumatheire na ni tugukorwo tukimatamburukia rucine rwa umuthi no tugithie na mbere na gũkũngũĩra mababa maitu muthenya wa ira amutiri agicerere muno kuri muthenya wa ira twakorirwo tugikũngũĩra athuri othe bũrũri-inĩ hamwe na kũmahoera na kũmomĩrĩria na kũmera nĩ thengio mũno ababa aitũ nĩ mawĩra marĩa mũkoragwo mũkĩruta na nĩ thogora wa mũtũrĩre ũrĩa mũkoragwo mũkĩrĩha na bũrũri wĩ wothe nĩ ũrakorirwo na kanya ga gũkũngũĩra ababa aitũ. Reke twamũkĩre ndũmĩrĩri ĩyo na nĩgetha tũcokererie na marĩa marĩ magatheti-inĩ maitũ. Arĩmi mwaka 1966 President wa hĩndĩ wa USA niwe Ronald B. Johnson ni aheanire rĩendekithia rĩa kwenda Jumapili ya gatatu ya mweri wa ĩtandatũ ĩtuĩke ta mũthenya wa gũkũngũĩra athuri thĩ yothe. Rĩendekithia rĩakĩrĩtie hingire nginyagia mwaka wa 1972 rĩrĩa president ũrĩa wamũbuatire Richard Nixon ekĩrire thaĩni rĩendekithia rĩake na rĩgĩtuĩka watho. Umuthi tumagarite tugakũrehera mawoni kuma kuri athuri magĩtukimoria kiuria kinene arĩ nĩ harĩ na bata wa gũkũngũĩra muthi wa athuri thĩ yothe thengia economy kwambatĩra. Amwombe tu president mtu wa boda asukise mafuta hata at least kidogo tupate kitu. Sasa hivi unaenda kwa nyumba school fees ndio imepanda juu. Watu wote wanataka kulipia watoto school fees. School fees ilikuwa ukisalipa kuna yenye serikali na kuwekeza kitu kidogo, lakini hiyo kitu hakuna. Mimi kitu naomba tu asukise vitu. Ni makaya matarania o ũndũ ũmwe na gwĩthikĩra ona thengia gũkorwo arĩ mũthenya wao nĩ mũtũrĩre kũmagũmĩra na njĩra nene makĩria nĩ ũndũ wa kuongerereka kwa thogora wa mũtũrĩre. Mimi naitwa Kiarie. Huo utaratibu wenye government inataka kupitia kama utawezana
ndio at least gharama ya maisha iishe, iende irudi chini. Hata kama pia mimi naonelea wakati kama chakula itapatikana itakuwa kwa wingi, haswa watu, naona gharama ya maisha itaacha kusumbua watu sana. So ile kitu imeleta changamoto sana ni mpaka ukosefu wa chakula. Wira murito na wina mogwati maritu niguo amwe ao marutaga niguo mone ũboco wa kũhe family ciao, na rĩu magakaĩra thirikari ya William Ruto ĩgũithie thogora wa mũtũrĩre niguo mororoherwo nĩ mũtũrĩre. Gharama ya maisha imeenda juu na zile changamoto tunapitia ni kubwa sana hasa. Victor Jonas. Kwanza changamoto za kwanza, mimi kama mimi unaona sasa hivi ni mekaniki na sasa hivi hapa nimekuja kazi na niko na motorbike. Unaona sasa kwanza petroli sasa hivi iko juu. Hizo ni changamoto pia. Gharama ya maisha imepanda sana. We are struggling to raise our families actually because we have school fees, we have the cost of food has gone up. Ni hari na bata wa gũkũngũĩra athuri kuona makoragwo marĩ wĩigithia mũnene harĩ bũrũri na thengia moritũ mothe mũndũrũme akoragwo arĩ wa mũkuona mariũka maingĩ. Handũ-inĩ ha Muthingi TV, rekwo nĩ Maina wa Mucwe. Kĩrĩkĩrĩka kũmũrĩka ngathĩti The Daily Nation and The Standard rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩna ndongoria iria cikĩrũgamĩte haha na tũgakĩmakũngũĩra nĩ tondũ nĩ ndĩramenya ona no mababa kũrĩa makiumĩte. Koguo happy Father's Day. Happy Father's Day. Ĩrĩa ĩrakĩrĩkwo mũthenya wa ira. Ngĩkĩambĩrĩria na nĩngũkĩhe mũkamwe kanya kau na inyuĩ mũngĩkĩendithĩrie athuri na ababa arĩa angĩ happy Father's Day. Na nĩgetha tũingĩre ngathĩti-inĩ, karibu sana Bwana Moses hamwe na mũndũ gwĩtwo Faris. Kanya nĩ gakũgeithia mwĩroreri, tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩngũgeithia mwĩroreri wa Muthingi TV, ndĩmwĩre mwĩ karibu mũno tũkĩarĩrĩria ũhoro wa magathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Njoke ndĩmere nĩtwakorwo na weekend njega, kũrarĩ weekend ndaihu, ira nĩtwagĩthiĩte makanitha-inĩ na tũrakora o tũkĩũmĩrĩrio nĩ mapasta magĩtwĩra mathĩna marĩa twĩnamo, mathĩna marĩa mothe marahũtũkĩra mũndũ ũmĩrĩrie, tondũ na yufu rĩrĩa hinyĩrĩirio mũno nĩ atuĩkire wa kũmĩrĩria. No ũkorwo success ya kwĩrokera thĩna ũcio ũragera, twagĩrĩire gũcokagia Ngai hingo ciothe ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maratũkora. Thengiũ mũno. Asante. Na ngwĩre congratulations. Ndaiwa nĩ mwatuĩkire akerĩ ngere ĩno iria heanagwo. Koguo congratulations. Asante sana. Thank you. Thengiũ mũno. Very good. Katũgeithia mũgĩthikĩrĩria witũ rũcinĩ. Nĩguo. Na tũgĩkenerere ũhoro ũyũ wa mũthenya wa mwambĩrĩria wa mũthenya wa ũmũthĩ. Oh yes. Na tukĩambĩrĩria hau nĩ ndĩronire nĩ wakengete mũno kũrĩa nĩ tondũ ũhotani mwega ũguo mũnene ũguo. Congratulations. Ũcio kũrĩ mwega, no hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgĩtuĩte na ithuĩ tũkĩrũmaga keki, no wega tondũ njuaga maũndũ mothe magagĩra atĩ nĩ gũtiniaga keki. Nĩ ma nĩko tũrabanga. Menyaga no inventire ũhoro wa keki, tondũ nyamũ ya ganji ona ũkĩthiĩ nginya ũhiki-inĩ njiguaga ũrenda kuona mũhiki na keki. Nĩguo arũme nĩmenyaga kũrĩa magĩikagia, no tũgakiuga no wega. Yes. Tawĩra nĩ twagĩtinda kũrĩa nĩguo makanitha-inĩ maitũ tondũ ũhoro ũcio wa Father's Day. Na athuri thikũ ici mwathani nĩ acokete gũka wega mũno tondũ nĩ mararirikanwo mũno, tondũ Father's Day nĩ agĩkoragwo kuo, no thikũ ici nĩ gũkĩte wega mũno na andũ magakĩmĩkũngũĩra mũno na ndeto njega. Ona gũkĩririkanaga maita maingĩ no magĩcaragia kĩondo maita maingĩ, tondũ ciondo cia atumia maita maingĩ itikĩmenyekaga. Nĩo mendaga, nĩo magĩcaragia, iguaga wakĩrwo tũindo twaku nĩ twitũ no to mũtumia nĩ twake. Tũrakenire mũno. Niĩ ũndũ wangenirie wa ira nĩ atĩ ndauma hau nja ndĩrakũrire njamba ĩmwe ĩgwĩtwo Jonathan gĩkwa, na nĩ njĩra kũrĩa gĩkwa tene ndaiguire kĩangĩra gĩa gũcina, na ndĩra nĩ tũkorwo tũcokere maũndũ macio. No koguo Father's Day rakĩrĩ njega tondũ ndarire nginya gĩkwa. Ũhoro ũcio warĩ mwega mũno. Thengiũ. Haya, karibuni sana na wote happy Father's Day hamwe na athuri arĩa othe mũratwĩrorera a mababa aitũ. Tukauga nĩ tũmũkũngũyagĩra nĩ mamu kĩongo ngũragwo ngemi ithano cia kahĩĩ, iria cia kairĩtu nayo ya gatano nĩyo camba. Koguo mũrĩ njamba citũ na tũkamũkũngũĩra mũno makĩria. Nĩ yagĩtũmirwo nĩ ngeirio naniĩ kũrĩ timu ĩno ya Monday
ya kä å ndå må geithie må no nä ndagätarä gwä two Haron. Aro ni twagire kamo harä akĩrĩ ũhoro ũcio ũkĩrĩ mũkinyi. Yes. Karibuni sana. Mwathiri wetu Moses na gazeti ya The Standard na ndio na gazeti ya The Daily Nation tukimuri kwa referee etarie otugetagira kana hihi ũhoro wĩgiĩ the proposed finance bill nĩ ũkorwo gĩkĩingĩra thikũ ya gatatũ mũthenya wa mũthĩ kana rũciũ macio tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra namo ĩthiĩ the third reading macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũkũhang'ania namo no marĩa mekĩrirwo ũritũ gatheti-inĩ cia ũmũthĩ agekĩrwo ndemwa ndungu na marangi matiganĩte nĩ ũhoro wĩgiĩ NHIF hist Road Hospitals Exposed. Rũũ nĩ rũgano tũkũrora na hamwe na atongoria tũkĩrĩ no thĩinĩ wa studio hau kĩanda na mũtongoria wa bũrũri icera-inĩ rĩakĩra kũrĩa Western Kenya athire na mbere na gũthingĩrĩria atongoria metĩkĩre kũhĩtũkia the proposed finance bill na agĩthiĩ na mbere kuonania bata wayo wĩgiĩ finance bill ũga ũhĩtũkio nĩ mũhĩtũku agĩthiĩ na mbere na gũkiuga ũrĩa ũgũkorwo ũkĩguna bũrũri wa Kenya makĩria kumana na ngombo iria tũgĩkoretwo nacio na ndĩrakĩona budget yake ĩrũgamĩte 3.6 trillion. Nĩtwambĩrĩirie na ũhoro wĩgiĩ NHIF na nĩ mathĩna twanakorwo namo honge-inĩ citũ cia bũrũri na reke thome rũgano rũrĩa rũrauga using the name of NHIF the National Health Insurance Fund, men and women disguised as healthcare providers preached false hope to elderly villagers. Rũrũ no rũgano ingĩhũmũrĩka na warie karatathi ga gatandatũ na mũgwanja nĩ kũrĩa kaunti ya Meru kũrĩa andũ mathiaga magĩtagwo nĩ atongoria kana maabitha aya maugaga nĩ a NHIF na magakĩrwo ũrĩa mabatarainie no gũkorwo mena kandi ciao na rĩrĩa makoragwo magĩthiĩ hau kĩharo-inĩ gĩgĩtwo Ngũmbũ kana Nkũmbũ ndibatiĩ gũgĩtwo atĩa na Kĩmĩrũ nĩ Ngũmbũ andũ aya akũrũ nĩ magĩkoragwo magĩkĩara maraini manene magĩetereire motungata maya no mũthia ngathĩti rauga rũgano rũrũ rũkoretwo rũrũ rwa kĩeha kũrĩa andũ makoretwo na mathĩna ma arthritis makĩo nĩ makũgunĩka na amwe nĩ mecirĩtie atĩ nĩ ihinda rĩa kuonerwo kĩhonia rĩoka no ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ kinyagia andũ nĩ makuĩte kumana na cindano mathecagwo kuo angĩ they are unable to walk angĩ nĩ mathĩna maingĩ matiganĩte na nĩ andũ makĩrĩ no kĩa ngathĩti rauga all their poor patients mathĩna maya mothe ngathĩti ĩgatarĩria NHIF ĩkamũrĩkwo ũhoro ũcio rĩ nĩ ũhoro ũgũkorwo wĩna kĩriga mũno na nĩ ũhoro no tũmakĩtie mũno no kamũkĩa ngoro citũ tondũ rĩu ndihakinyie kana hakinyĩte harĩa hetagwo hatũrwo na ngomora tondũ nginya ũmũndũ ũrĩa tugaga ũmũndũ mũgagĩrĩire gũkorwo naguo kwanja hĩndĩ ĩyo kũhutia andũ arwaru ũgacoka ũgathiĩ kũrĩ andũ arĩa akũrũ wonete andũ atĩ nĩ magĩte ũmũndũ ũcio atĩ makaga nginya magigi mahoro wa andũ acio nĩ maũndũ mamwe maritũ mũno na maũndũ mangĩtũmakia mũno ta society angĩkorwo hau nĩho andũ makinyĩte kwĩ hĩndĩ rĩmwe andũ maigaga atĩrĩ mũndũ ona okorwo nĩ ũhoro wa corruption andũ maraiya mbia cia thirikari ũkona andũ rekĩrĩrwo mũno tondũ ona wathiĩ kwĩra mũndũ no mbia cia thirikari mũrarĩa kwĩ itakĩrĩ cia mũndũ no andũ nĩ mathiĩte magĩkuũkaga makĩmenyaga indo icio nĩ ciao na thĩna ũrĩa acoka kũmarehera nĩ tondũ wa ungumania wa maũndũ macio no ungumania wa mathibitarĩ kana wa mbeca ici cia National Hospital Insurance Fund ũhoro ũcio wa ndwari na maũndũ macio andũ nĩ magwĩtigagĩra hanini ũkoneka to tarenda kũhutahutio hanini no rĩu thikũ ici ũtukĩte tarĩ guo ũrakamirwo ng'ombe iria o mũndũ okĩra maũndũ marĩa mothe nĩ ta kũgwatigarĩire mbeca no horo wokora ndiamenya ũrĩa ũrĩkwo thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maya maitũ tondũ kũigua andũ mathiĩte nginya kũrĩa na magetua nĩ ikundi atĩ ciũkire nĩguo cigerie gũteithia andũ magathiĩ makĩanagĩrĩra no tũrĩ ũngĩ naguo watũrigithia nĩ atĩ andũ nao ndimenyaga harĩa makinyire nĩ ũhoro tondũ maũndũ macio makĩhanĩka thĩinĩ wa society andũ no makorwo makĩmenya apparatus citũ cia security no makoragwo makĩmenya na maũndũ marĩa mangĩ maũndũ ma health ti maũndũ mahũthũ na ti maũndũ mahũthũ nĩ maũndũ kwanja kũigua atĩ kũndũ andũ mathiĩ makĩanagĩrĩra ũgakora rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ thĩinĩ no wa thirikari-inĩ citũ rĩ tũkatero tũu tuothe tũkorwo tumĩte ũkũ makorwo makiumĩte ũguo tondũ we ndũngĩkiuma haha kana mũhecimu athiĩ akĩanagĩrĩra maũndũ oro ũguo no nginya hakorwo hena andũ mabangĩte tũmaũndũ mabangĩte natuo na gũthiĩ na mbere nĩ tũkuga andũ maikare makĩanagĩria mũno andũ matige kũhithĩrĩra maũkora maya thirikari nayo ĩtĩkĩre kũruta wĩra wayo ũrĩa yagĩrĩire na maũndũ maya maita maingĩ kĩrĩa kĩratũma one makĩhanĩka rĩ
tondu na obligation ya thirikari maundu magire gukorwo gikahe mwana inchi direka tondu gukorwo ni ta kandi ici ni ona ru thiku ici mathibitari ona wathi na kandi o matiroya tondu gutire mbia na andu ni marakiruta mbeca riu akirigo kuria ciragithianga na magiciria muno no korwo no gukorwo na mbeca ri yes andu kandi yaku wathi ni rakurutira wira ri mathina ta maya mamwe matingikate reke turore nigetha tukiuga horo wa ungumania ri hari muthuri ugwitwo Mwembia arauga mutumia wake ari na ugima mwega wa mwiri na maita mamwe kwa mamwe ni akoragwo agiteta kiuga mwena wake wa nathi ni uratura ruga iciria ni maguru ciero na guthie nathi ni gwaturaga na kiuga ni arenda guthie kuona kwamukira motungata hau ri ni wakorirwo agigitwarwo thibitari-ini wa St Peters Orthopedic Hospital ni makoragwo makirora horo wigie mahindi na andu maunikangite ndirona thibitari icio haria kino haria handu hagwitwo Muthiga akorwo akigwa mathina maya mothe ri muthuri wake ugwitwo Mwembia ni ka message gakorirwo agitumirwo thimu-ini akirwo ciringi 300 ni ciakorwo ikieherio kandi-ini yake nigeitha irugamirire motungata ma urigitio hari mutumia wake uria wacokire gukorwo agikwa quite unfortunately no ni akorirwo na ciuria nyingi kana ciringi ici 300 ni cigaine kurugamirira ringi motungata maria akoretwo akiamukira icio nicio ciuria iria akenya makiri nacio no karugano karahutia ringi mathina maria makiri thiini wa icio ndaumenya na ni thiagwo muno mari motungata mega ona hari mundu wiraga kunjira ndimuteithie kumukua ndimutware oro hau ena kuguru gwake guturite na thina gwa kahinda kanene muno agathio kuu na ni korwo na andu aingi muno tugithie uhoro ucio wa Meru ni uhoro wina kieha to ni tuikite nginya andu ni matete andu wao no tukeuria atiriri njira icio igikinya hau guthii uguo ri niki guthiite gwiciria athuthuria itu thigari citu ni ikomete wira-ini tondu kwire mundageragia gutwara ati whether ndagitari mathi haria Gikomba marore andu horo wa maitho ndageririo njira nene muno na no nginya acio rathi kuoya kuria kwa maitho Westlands mathie nginya maregister borithi na borithi moke marone mone haria uraiga na maroe marwa maguo hetwo so ne ngurigwo atiri andu aya mathiete Meru walipenya kai magerete njira iriku oro ucio wakwa ningi ndeke tuge andu ni marenda mbia muno na mbeca reke tutige gwethana mere itu andu mathiete riu tungirwa institution ciothe cia muingi ungira kanitha-ini no ona kuria turathie twagwete horo wa Shakahora ukona nginya andu ni magete imani na kanitha ona uri haha ngatheti-ini ndi twacoka twingira uhoro wa NHIF nguci antu agwetete hingo enge ngatheti ya last Monday yari no horo ucio wa NHIF uria mbeca ria ngumi ni tukwenda ukorwo na andu mena wigiriki mwega tondu mbeca itirehagwo uguo ati ni turathondekire hana ni turekire ona mbeca ikauma reke ndu utigirwo wi process-ini reke kaundu gekwo gakarikio mwico gakoneka uria geka no uhoro ucio wa kuoya andu magathi makoyo handu mukerohe undu ureko no imune kandi ire yaku tondu ona ne mangiarorete wathi na kandi ingi ya insurance ingi matiendaga mendaga NHIF yugira muthuri to ucio uragwa mutumia wake ni akuile kwina angi na mukarigwo indo cia bure cioka na wandu matige kwenda indo cia bure muno tondu woka wake heo warorwo maguru wirwo kandi uheo ngari ya bure ureho nginya Nairobi mureciria no guteithio ti mundu wothe wi bara urakora araguteithia na ni njega no nginya wicirie mundu ucio araguteithia nigetha wike ati maumira ma NHIF ni mundu ni ungibure mo muno ni ti mundu tungibure mo muno kwanja tondu wa kwanza maruga mathiaga ni tondu motungata ni marehwo macina ti mundu tungibure mo muno no na ke ona mundu ni agire gwiciria kiuretirwo nyonaga mu MP agioka handu mutongoria wa area yakwa nyuke handu ona mutithikagirio ora rauga murori aririkia ria munengerekere ra munengera kuguo na mundu mwenyewe ni kwage ni agirie gukorwa giciria kindu giki wenda kuheo kirathi atia no gathikiriria na kwariria andu aria angi ukamenya njira tondu andu aya makuite o gukiaragio tondu ona maundu mau marekekire ni twaretio mawale magatheti ya Monday kuratwika NHIF no urehe kandi nginya na kandi ya mundu uri ungi na uhote kwitikirwo kuria tukonania niki kwina andu mekuria ofisi ya NHIF marachirikiana na thibitari
nigetha mbia hau naho irareherwo koguo kungirona njira njega thina umite kwere mahetwo igereki wa NHIF magire gucenjia na gukwira na mitaratara mikinyaniro nigetha nginya kandi icio tukiriha tugatiga kuigua ruo ngoro ati ndakiriha kandi na mbe ndathi thibitari guthondekwo na wira witu ni health itu ni gukorekirwo na njira njega kungithie na mbere uguo oguo rigwa bona moya kiuga ri maundu maya ni maritarito hanini na ni makwenda mejenjerwo tondu tena naguo uguka kuria matura-ini ri yes naguo riu kegituma igwe andu ni mathiana guku gweta gwake gweta orori undu na kuria kungi tondu nake mundu wina thina ri ni mufata ori mwira ori ona kaunti tondu akiri na thina tondu taru ngirwa mirimu tayo ya mahindi ri umenye andu kuri marara makiuga mbu akiona matura maigeire kiria nyamu hehu guku toro ona atumia matikiria garia muno tondu oko ni athuri tondu ni makiuga uga matiugaga mbu mirimu ndo kana ona mirimu riaga manyamu icio kuiguaga ngiuga manya ni macio na maruto macio na nyamu icio uhoro ucio wa mundu gukorwo na thina ri ni fogori murumu na guti undu mundu atangika nikionaga ona migunda mundu ni akwendia ukendia indo ciaku ciothe ugeka atia riu nginya utige no weka atia riu andu aria riu haha mena thina muingi riu ni thirikari itu tondu maundu macio ndu matinambia ira in fact maundu ba mokora wa thibitari ri ni matene muno no karigwa atiriri kia gitumaga mage stimulate maundu ma moke maikare na njere yagirire niki tondu beneficiary ri no mikoro iriku guku thiini rudi menya kana ni andu othe tukuingata nja twike atia kana tuguthinjira imwe ta iria cia China mana rumirira India njira nditu muno no andu mageka atia kuingata tio solution makanyita kiria magui kwate tondu bridio ni ria warehe ri iracokoha ni hinya andu maratengera na ukagia ukorwo na watho murumirire mwega tondu ngikigwa forest wa na kiharia na ararumwo ne kuria thiini arageria kuheo bodi arageria gwetha bodi darora nena indo icio ri rucio ndingitikira gwika mahitia mao koguo gutire watho wena hinya uronania kiria sheria ina hinya kuonania no hurwo thiini kana iko maria mangi turona muno mundu arikia gwika maundu mau moru arathie o kuria judiciary akaheana ukanyamu kanini tondu andu acio nao ndiwe kiria giathire agakorwo eja koguo ndu uria mwe thutha wake ndagetigira ni ho turarigwa atiriri oguo aragweta nikigwa tukiwa no nginya hakona maundu marumu muno tondu riri mundu othe wina kanyamu aria corruptete nyamu yo nginya kuria kwa majaji koguo ringi ona tita mawatho no tahara twageragia kuga atiriri ni tondu andu aya a human right na kiria utikire mundu takire na kiria na right ciake ona wagwetwo ri tuidu twaku tuothe nginya turawacaritio ri kimwana ri tuothe ni tunyitwo twambirie cira ukigatuika andu ari na thina ri ucokirio ki indo ciaku handu ha ukiuga handu ha gwithijira ta yo ya China ya ukiuraga andu ri rimwe wahota gwithii ugikoraga ni hari mundu uragi gucetire aragika atia riu twahota nyingi gwithijira takiri njega no tondu cira wathio na maundu macio mothe no mariario no momenyekane ri oko gutiakiri na thina wiki atia hindi yo tari kanyamu tondu indo ici o wena cio wambiria guciraga wena indo muhuko cira ucio ni ukuritwa na ni kuigua nginya andu mana kiuragwo aramena mawira na tukiuga andu mena kamuhuko ri ngarigwo tondu motungata ma NHIF mabati gukorwo makirora mundu o wothe tondu ni ga contribution ugikoragwo kirengwo ringi kana nawe ukirihira na ni undu wa motungata mogitiri maurigiti sorry gatheti rauga atiriri 8 hospitals in Probo are paid 1.5 billion in a year tondu ndarigwo ati ni kuri thibitari uthia ukerwo guku tutioya kandi ya NHIF guku ni tuoya ngarigwo atiriri aya makinyete gukorwo makioya kandi ri kai hathiaga atia thibitari imwe ici inyanya kurerwo ni imwe cia iria ironeka ciungumanitie kana cie thiini wa ungumanio wa mbeca ici 1.5 billion icio ti mbeca nini tukigania na mathibitari manana ni urakiona no mamilioni ma mbeca
They include Afya Bora Hospital, iyo ni 7.4 million. Hena Afya Bora Hospital Annex, koguo nona haha hari na 1 na 2. Hena 1 and 2. Haya, acio nao ri ni 239 million. Hena Amal Hospital, hena Beirut Pharmacy, hena Jekim Hospital, Jekim Medical Center. Ukiona ni hari na naga trend. Waigua hena Faris 1, Faris 2. Waigua hena Moses, hena Mwai. Nikio waigua nona thibitari cirari ho. No nginya ikorwo sina grupu nene muno ithiini wacio ire rauta wira ucio. To ti kuga ona investigation ngianjio tha ici. Ti kuga maraheo mbeca uguo. Hega gacira karia magerete. Makorwo manyitite chemist ici ciothe urona. Mundu ukena kaundu kahano mutume kuna no mwirende kurihio. Nigetha mahote kurihia mbeca nyingi gwi kadi-ini ya NHIF. To ni mamenya njira iria mekugera nigetha muone to ni mahetwo marua. Maheo marua ma gutumira kadi icio cia NHIF na makaga wigiririku. Na makanyita na andu aria mekuria ofisi ya NHIF maria bia cia muingi. Na ni ho gacira karia kageretwo na tungirwa thirikari urereka. Irano kindu kiria turatumirwo muthenya kindu kiria we urahutia nikio kirahutio na igoti matugata ma daily ko ne cai unyuaga ni aramenya cai ucio no nginya wikirwo gacukari na karia indo icio ni cio yahutio na ndiramenya haria turoretio ni atongoria itu tondu matutwara uguo muico ndiramenya uria tuguthie to twari tuhutitio haria mwaigua ni twahutio ugima wa mwiri wacoka guka kiria kiraingira nda nona kiahutio turoretio ku no twikinya handu tuone mututeithia ka tuge twiteithire tondu na kanya ungi kahorithia kinya kona-ini ri ne gakorwo gari o wagwetari tondu na thibitari icio wagweta icio ti thibitari ati cia tene kana ungiuga ati ni thibitari cia tene. Oh yes, ona ndirakiona tari riri most of them igwika tari private iyo ne tiguo tondu nitunya mututhia tukabangwo ne tukaregister na ihenya Ito ugithi gutiari na skado ino ege ya maundu ya chemist ya chemist cia hingurito na ihenya o mundu mamaka wakanya gakaboni kahingurwo na gatini nete mieri iri ugekate tondu karora thibitari ya cia ta Nairobi hospital ta gakani ri cia miaka yothe private ici cia mathibitari ri cia thirikari ri citurite miaka yothe no mathiku ri makwiraga hai kandi tutigweka tondu matiri mutarata-ini ucio wake wa ungumania unaga riu taugo uragweta ukagweta thibitari na kanex kayo na kangi na thibitari ici ciothe ungicirwa ri hoto gukora kigumo ri ma director no amwe no anyita riu ku ni ga click gakorwo kari kwa na maweka kandi icio ni tau he mai kazi ni watwarite mutumi wake aharuirwo thibitari arorarorwo na nginya na ndarikiririe ku akiuma hau ri kandi gake gatiari kindu ni kari to mbeca gake kwate akiuma hau agithi haha mpisha makinya ku maikuma ni to ku admit tondu no akiheo marua mari pao na ukihana no kandi yaku ri no ambie kuruta wira nyingi kumaru tondu nginya haria kinyite nginya mothe hatire kindu kuna rutukatero tutu na kutiga maundu mekuingio ona gutie kindu kiuru otoguo gwo bona mo yakiuga mukuhutia health muhutie maundu mairio bururi-ini umenyeru bururi ucio ona ndiwe hari uri ona tugi atiriri mwathani ni endete bururi witu wa Kenya na ndiwe naka nikio gitumaga andu a thirikari-ini mithagi reke tumite mithagi to ni mikora no ni mikoragire kuhuro icamio tumitweta hare Uhuru Park tumihure icamio njogu muno tondu hindu ko imagine mutumia wa miaka 80 baba itu wa miaka 100 ati ndangiona mautibabu nene na iguo tuhinyagiria kure icagi-ini tukamake sure tukandi tu twiki ni turaturutira mbeca o magana matano no hota gutuma mbeca cia kurihira mukuru wakwa ki hari mu Kenya riu mithagi ni wagathi gathondeka tukambuni tu ya tungia kumatwara haria Uhuru Park tuhure iboko niki nginya matari suruari tondu makiria turu ni hinda rikinyite wona maundu mamwanjia kuhutia ngatheti ni magiite andu kuria macinani muno reke tutigere gukuthi kuhura njohi reke tukore mikorere twi nayo twambe tugie na wigiriku ugima wa mwiri tondu tungihura njohi ri andu makorona guku ningi ni marwarire titeithika ni turoe mwena umwe tuteithie tuhure twanjie kuhurana na aici a mbeca citu cia ugima wa mwiri
na thirikari nitukumihe jukumu yo egerie muno gucuthiria horo ucio riu mikorerwe na mikora nikio tuga atiriri mikorerwe na mikora tondu ungirona tuthiete kuru njohi-ini njohira huro tondu ni commodity imwe turauga ni ta ndi ko mbeca itigarire ici cie marenda guthondeka tu thibitari tunyamu tuhana tu thibitari guku nakuo kwa NHIF ri ni gukurirwo maitho na makurirwo maitho ni gukorwo kwagera. Haya, thank you. Mutongoria ri ndimenye maitho mari kuro nginya tondu haruna na hakwita miaka 20 no nĩathiĩ mũno oĩ kĩrũagwo 1.6 billion ti mbeca nini na nĩ tũthibitarĩ tũnana icio nĩ thibitarĩ tũinyanya icio rĩu nĩ iria rĩu mahotete kũhighlight kũrĩ na ingĩ nyingĩ citekĩte atĩ ndwanyita tũrarĩ na icio ya nyũmba haha mwaka nyũmba nga bilioni anga cigana na atũri nake agĩkaya nginya hakuhĩ ikio nja nĩ tũthiĩ rũgano rũngĩ no harĩ mũndũ rauga atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa ona wĩho rĩ nĩ kinyagia rĩngĩ nĩ thiaga thibitarĩ-inĩ ũkerwo kandi ĩrarũgamĩrĩra rĩngĩ ndawa gĩtanda na irio ũkaigua harĩ handũ ũtaranyita ngũcirio na initially mũtaratara ũyũ ndũ outline-ĩte wega ngerwo Muthoni nĩ wathiĩ nĩ wagĩa mwana warũgamĩra kũgĩa mwana gĩtanda na irio rĩ mwĩbange NHIF ũrĩa yabangĩtwo yarũgamagĩrĩra yatũraga yarũgamagĩrĩra kĩrĩa gĩtanda peke yake yarũgamĩrĩra gĩtanda rĩ rĩu nĩ yacenjirio mararora nĩkĩ kĩna goro ũkĩingĩra kũrĩa rĩu maternity nĩ yahũtũkĩtio nĩ ĩrũgamagĩra kĩrĩa kĩtu no ũhoro wa ndawa ũthire ũkaigua mona ndawa nĩcio ciagĩa goro nĩcio mendaga matũmĩre kandi yaku to gĩtanda nĩ raithi nigetha mahote gũkũra mbia ciaku ciothe iria ciĩ haha so nĩ kwagĩrĩire mwega nĩ ũronwo mũno nĩ maroka gũcera koguo wĩthingi gũtica mũno rĩu ũigĩrĩrĩki wa na sheria iria kũrutwo nĩ NHIF nĩ marute ũigĩrĩrĩku mũigana rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ arĩ itomo ici rĩ urauga irarĩrwo riko na nĩcio irabanga ũrĩa cikũrĩa rĩ o iria cikũrĩa mawabici-inĩ na ikaruta tũnyamũ twautire tondũ thibitarĩ icio no tũcitie nĩ autire cia kũrĩa mbeca irĩkũ cia kũrĩa mbeca icio andũ aya no marĩ tũteithia gũthondeka maũndũ maya na ithuĩ nĩ tũrĩa ciũria tũkoria tũgwĩka atĩa no twanjire kũmaugĩrĩria o magerie gũcenjia tũgũkinya tũthita kau ga China na India tondũ rĩu angĩkorwo andũ arĩa tũrathura thirikari-inĩ matũteithie rĩ nĩ we nĩ ũhoro ũrĩkũ haya twandĩka ngĩ wĩra rĩ karũgano gagagĩcokera no karĩkũ nĩ tondũ rĩu andũ arĩa makĩandĩkĩtwo ta mĩaka 20 hĩndĩ ya maũndũ maya mamwe maigagĩrio ma National Insurance Fund aingĩ nĩ maritaire ũgĩũka andũ angĩ no igua thĩna ona ũrathiĩ ũkĩongagĩrĩ ndĩandĩbĩrĩkie na rũgano rũrũ ona ũtuĩka nĩruo rwĩkĩrĩirwo mũno na nĩ ũhoro wa NHIF ndĩreciria thirikari kĩndũ kĩrĩa ndĩrona andũ makiuga nĩ abatiĩ kũhũrana president na honge ciake ciothe abatiĩ kũhũrana na ungumania tondũ mbeca nyingĩ cirorĩra kũu mũkenya ona arĩ wigi ũhenaga thĩna tondũ rĩ rĩu president na presidency yake rĩ operate rĩ nĩtũiguĩte nĩo maranyitwo na maũndũ marĩa maingĩ mũno president rĩ no igure cabinet secretary yaha na saga nyũmba yaha Karen na maũndũ marĩa mangĩ maingĩ o acio rĩ nĩ ndĩrarigwo nĩ harĩa tũrĩũka tũhũrane na ũhoro ungumania tondũ no ũcio ndakĩrĩ president ndarakĩingĩrĩra ho ũcio nĩ mũndũ kĩũmbe no nĩ CS wake thirikari-inĩ yake maguta maingĩrĩtio 6 billion nĩ ciũrĩte maguta maingĩrĩtio kũrĩa ma kũruga na ndũngĩkĩmenya tondũ nĩwe mũnene wa cabinet yake rĩ ndũngĩkĩmenya nake toko wakĩrĩ thĩinĩ wa maũndũ macio tondũ bilioni 6 nĩ mbeca nyingĩ mũno hena ũndũ ũngĩ ngathĩti-inĩ tũkĩaragia maũndũ macio mothe twathiĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nakuo ngathĩti ĩrauga revealed state new of some Shakahola burials. Ndiyo ka tukiambia rũka rwa president no nĩ twambia rwa Shakahola na rwe page 8 ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ imwe cia ikuũ ici tũrona nyingĩ mũno ci over 300 andũ marĩkĩtie gũkua haha nĩ ciana athuri na atumia
marikitie gukua na magathikwo tuburi-ini marathikwo ta mbembe kana marigo nimo marindagwo meruhe maiganĩrĩirwo mamutore yes nĩ mangĩ metagwo rĩrĩ metagwo mũkono tembo kũra depend nĩ umĩte kũ mũkono tembo joinie mĩraru gatumia no gatũraga gekuo kari cukari moi arĩ marĩkũ ndio gacukari na gĩthumo nĩ mandũ kwanja mũndũ ũkũrwara tũmararia rĩ twendetwo mũno twĩtagwo nĩ mũraru nĩguo the best materuhaga mako mario rĩu macokire mũkĩrehe mangĩ metagwo ma tissue mangĩ njiguaga karigũ kamwe kendagio igana rĩmwe ona gatarĩ karuge na nĩgethĩ wona ũrora ũguo no ũrĩe atĩ karĩ na cukari karĩa ka plantain nĩguo getagwo ona nĩonekaga gũkamenya mũno oneka tiko ti marigo rĩu marigo maya rĩ ũrĩa marindagwo ũguo tamenya nĩguo very unfortunate ũguo nĩguo andũ mararindagwo kuria no turona maundu maya makiumiria ni a developing story andu magithikurio tuburi-ini tuceke andu mioyo ya andu irikitie gukua gathiti rauga ru mundu wetagwo Mackenzie uria ngethanire na cira uyu wa cult uria urakirika nta terrorism toni aikiuragite andu aingi muno no undu wa kugegania ni ati macifo mari muhari-ini wa mbere nio maheanaga marua na nigetha andu aya makorwo magithikwo ni ndireciria ni hakoragwo na mutaratara hindi iria mundu akua na akinya gukorwo agithikwo na maita maria maingi ni magitwaragwo mochari-ini no haha riu unfortunately matiagitwaragwo mochari-ini mathikagwo within 24 hours ona kana within 12 hours ona within hours makorwo magithikwo no cifo ni kuri cifo umwe urerikana wa kuria Makongeni ena signature yake etikiritie mwiri ukorwo ugithikwo mwiri wa mutumia umwe uretwo Zilpha Adoyo na ni mutumia wa mundu ugwitwo Omondi Otieno gatheti rauga ati na rũthiomi rwa githungu mimi bwana Silas Omondi Otieno nathibitisha kwamba Bi Zilpha Adoyo Mwande ni mke wangu na kwamba mnamo usiku wa leo saa 7 usiku ameaga dunia katika kijiji cha Shakahola kuna tida ya matamuchi kijiji cha Shakahola na Makongeni sublocation. Kwa hiari yangu nimeamua kumzika leo tarehe 28 dated 1st 2022 hapa nyumbani bila na nwana ne date riko kogo maundu maya mambirie tene ndio arauga aramuthikania etikirio ne heo ithini yako muthikari kwari January twi mwaka 2023 last year January nikio kurerwo kwaia guko gugithunduka maundu tigarugurie haya hapa nyumbani bila kwenda mochari ndani ya masaa 24 hours wako mwaminifu Silas Otieno na signature cifu wekorwo ho na maundu magathie na mbere kwiyumiria ati thirikari tondu cifu arokira ha ni maundu mau ma Shakahola tukuga pole ni andu aria matendea andu ao niguo na magacoka gukorwo mathikitwo kundu kuu no ngikiro guo ngeuria ndita mwai ngeuria ciuria nyingi muno yes ni twageririe ni kugeretio gutindikanwo na maundu mau ma Shakahola andu aria mathikitwo recently magathikurio tukona kwina andu 300 maregetie guthikurio na ona ni kurugamirio mothe ni njiguire CS Kidiki akiuga umuthi gutikwenderea to motion cihurire ngeyuria atiriri kwina bata wa guthikuria miriwe ironeka ya miaka gathiete mbere ni atia mekite tigo guthikuria miri yathikagwo kuu atia yathikagwo guo itumirite njira iriku mundu uri atuika no horo ucio ugwitwo Mackenzie eho na no nginya mamurie ciuria nigetha mere uria gwathia ni kinya ni kumoete nigetha mendere kuruta wira ucio mararuta ngona mbeca citu igitumirwo na njira itari njega iguthikuria miri tari na andu marametia ona ari enyewe mekitwo postmortem matire mona andu aothe kugu ngarigwo ngona njira ya matumirite ti njira njega magire komba gutigana na miri yo mamenye ikuici ciekekaga gwathika gwatia na mundu ngiheana uhoro ucio mwega Mackenzie ho na andu ake mauge tuthikitie andu iganona na twathikaga na njira ino na ni gitumi kiriku kana ni ciega cio twa harvestaga tugathi kwendia na to meho magire kuheana uhoro ucio no utinda makimathugukia ta ndo ni ati mauga ati matikuria nginya maruto ucio muratewa na magaikara thiku inya matekuria mugapembereza andu acio makaruto ucio muratewa nigetha meke ati mahote kuria ndirona faida yao kuri ithue na ndirona bata wa CS Kidiki gutinda agithikuria mire yo utumagira mbia
andu aria magire kumuhe horo we nao tutiga guthikuria magire kwamba gutiga guthikuria mere maheo mikakati ria atumagirwo tondu ko cifu ni aheanaga marware nio magire gufuata to guthikuria ni mbeca cia muingi iratumika na ithuĩ na gũkũ tũrarĩra twĩna ng'aragu twagitumira mbeca ingĩ kĩmĩrĩre hatirĩ kĩndũ gĩkwa gũtũteithia na kũngĩtuĩkĩra twĩnayo tũthikũrĩtie ndĩrĩ nene rĩ tuongerere ĩngĩ yake koguo magĩrĩire kũndĩrĩra andũ aya na magĩrĩire gũkorwo ona maga kũrĩ onao magĩrĩire gwĩkua nĩgetha ũhoro ũcio wĩkinye mũico nĩ tuge ciorĩra nĩ ciorĩra tondũ naho ndĩrageria tũ balance kĩhoto kĩrĩa ũretha mũndũ wao wa mbere twambe tuge atĩrĩrĩ wa mbere nĩwangenia mũno gũthoma gĩthweri tondũ gĩthweri we nĩgĩticaga andũ gũthoma ũguo nĩ gũgĩthoma wega na ũhoro ũcio wagĩka wega nĩ andũ ndathiĩte ngetwo kanitha-inĩ handũ harĩ harathi handũ ha gwĩtwo Kamakwa kũrĩa Nyĩrĩ ndagĩthiĩ hau mũhunjia rĩ nĩ twakĩoine tondũ nĩkĩo akĩnjĩtĩte ngĩgĩkĩrwo ndũĩ wa mbere ndoka na makĩbangĩte maũndũ mothe niĩ ndagĩũka ndagĩikara thĩ oro harĩa gĩkawaida ngĩeterere tũkĩhunjĩrio nĩguo tũgĩcoka tũgĩthiĩ mahinda ma gũkĩheana indo tondũ he handũ vicarage twagĩakaga hau nĩ Anglikani kũrĩa Kamakwa no ngĩikarĩte oro hau rĩ maitue mũtongoria nĩ agĩkinya rĩ ngĩkĩheo kavazi ka Bible ndĩgĩke atĩa ndĩgĩthome kana ihenya na nĩ Gĩkũyũ ndona tondũ wa mbere wareherwo na ihenya hatirĩ mahinda ona ma kũrora nĩ nakũ wa mbere wamba ũkerwo anga ibuku rĩa kũherethu ũkamba ũkarigwo rĩa kũherethu rĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ ũkarĩetha kuma na thutha ũkambĩrĩria na rĩu ũrĩ harĩa mbere mũingĩ-inĩ nĩ gũthoma ũrathoma na nĩ makĩiguire ũgĩtwo mũtongoria makĩrigwo mũtongoria wa nakũ ibuku ngũrĩcaria we rĩu niĩ ndagĩtuire tarĩ ndurama we atĩrĩ mũhunjia tamba gũke haha atĩ wanjĩra nĩ ibuku rĩrĩkũ ngĩkĩhumbũrĩrio ngĩgĩka atĩ rĩu nyingĩ gũthoma nyende mwemwe hĩndĩ ĩrĩa mathiaga magĩtonyonyaga ũhoro ũcio ũgĩka rĩu rĩ no angenia mũno nĩ tondũ ũthomi ũcio tuge atĩrĩrĩ tũgĩcoka kũrĩa gwa nĩ marũa rĩrĩ ũthomi ũcio ndathoma rĩ nĩ marũa mau akĩandĩkĩte na Gĩthweri tondũ nĩ ũrakĩona nĩ kũrĩa nĩ Mombasani nĩ kũrĩa Mombasani na nĩ irũa rĩu rĩa mũthuri ũyũ rĩa kuonania yeye amepatiana nĩ kũrĩ na agreement between Shifo nake mũtumia hau ndaroraga research hanini tondũ gakĩrora kũrĩa kwanahanĩka maũndũ ma dunia-inĩ tondũ manakĩhanĩka na namba kĩndũ harĩa ndambĩte gũkinyia rĩ arĩa matuĩkĩte kĩndũ namba 5 rĩ manaruta mĩtugo thĩinĩ wa dunia rĩ mathikĩte andũ kĩndũ 250 nĩ akũ nĩ bũrũri ũrĩkũ ũcio no maya mana gũkũ Middle East no ndĩraũririkana wega handũ ndĩrathoma kĩrĩa tondũ nao nĩ makona maũndũ macio mũno nĩ magũthikathika andũ ũguo horera ona China yarĩ maũndũ-inĩ macio mũno ona China yarĩ kĩndũ ta bũrũri wa kerĩ agĩkorwo namba kĩndũ 5 yarĩ 250 rĩ nĩ kwa nĩ Kenya rĩu tũngĩthianga ũguo tũrathiaga makĩhumbũrangagia mĩrĩre rĩ nĩkinya hakuhĩ namba 3 na maneka ciĩko irĩkũ na ngwĩciria ona pati ĩmwe ya thirikari ĩreka rĩ nĩ kwamba kwenjera kũmenya nĩ mĩrĩ ta igana ĩngĩkorwo rekĩte atĩa yathikĩtwo no ũhoro ũcio niĩ ndĩrona ũrĩ mũnenanene ndĩrona ũrĩ ũhoro mũnini tondũ ũhoro ũcio wa gũthika andũ mũhĩrĩga ũhana ũguo rĩ wĩra ũcio ũkoneka to Mackenzie wĩna ũhoro ũcio nĩwoneka nĩ ũhoro wĩna nduma nyingĩ mũno ona ngwĩciria rĩngĩ nĩ tondũ harĩa agency cia thirikari na andũ atugire thirikari no ũkorwo na mĩkora na mĩthagire maũndũ rĩngĩ makaga kumĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ wahota gũkora nginya ona andũ arĩa involved rĩ ona Mackenzie wahota gũkora no ta mũndũ watũmĩkaga no igwa rĩu ta rĩu bwana Mwai ũguo arauga ũhoro wa higo ũhoro wa kwendia pati cia mĩrĩ kũrĩ andũ dunia metongetie mũno na maũndũ macio na ũngĩrora statistics cia maũndũ macio thĩinĩ wa dunia na ũhoro ũcio wa child trafficking na maũndũ marĩa mangĩ nĩ maũndũ makoretwo mena marigana igigi nene mũno na maũndũ matongetie andũ na njĩra cia mũhĩrĩga ũcio njĩra njũru mũno na kwĩ mabũrũri itamenyaga ũrĩa magĩkorwo mahana mũndũ titakĩrĩa tondũ ũngĩrora andũ amendagia maũndũ ma ndawa cocaine na maũndũ marĩa mangĩ ũmenya andũ acio no gũkorwo hana tarĩ thirikari yao ĩrĩ kando rĩu nyingĩ nĩ ta tũgĩte thirikari ĩngĩ ya pati cia mĩrĩ cia kwendia
riu nao ikoneka riu ni tekete atia ukaigua mundu ni akoyo mwana wake akamuhenia mathio kanitha ta aca kahora na ni uramenya biu wathi kwendia mani make na higo ciake na indo iria ingi riu ndimenya uhoro ucio wa mundu wa ungoro ucio ri ndiu ni atia turika tondu kuria tungurira muno makanitha-ini ri urona ni ta kunyingi mathieta na maundu mariku na maundu macio ngwiciria ni hari kinya handu toguo bwana mai araiga turiga na revolution ya bururi na to horo wa mikora tondu warora riu thiku ici ndirona thiku ici andu marakira na kaundu mukirite uguo mukomira na kibomu kioru mukirite uguo mukomira na kia National Hospital Insurance mukirite mukoiga ni muimira na ya KEMSA mukirite ni gia cukari riu ndimenya ni kiriku kingi maragithugu ndarona gia caka hora na kio gituraku na riu icio riu to icio tiku cia kawaida mundu akahenia ati kwi mundu atwatuma andu kuri Jesu cha macio ni maundu marikiru matonyanyite kuu thiini tugicoka kuu kwa Shakahora ungirora Mackenzie ngathĩti-inĩ yakwa Standard ona uria cokete ti uria arakoragwo na riu ungiciria uhoro wa maundu maya kiria itara support kidiki ona hanini waigua ngiuga ni mbere cia muingi aratumbira uguo ndigwiciria Kidiki he bata wa kwendea guthikura miri to tutie turaigua inegene ria andu marauga miri yao ndionekete no miri ya turutite nginya na ihuririe mocarĩ matire na mikakati ya kwenda ya guthika handu ha gutuhe uhoro wa guthikuria mwiri ambite agirie kwamba gutwira no mwene mugundu ucio urathikwo miri ino secondly kwa ihinda inene ndakena kuona mothe makiandikite makauga ni kwaheanagwo marua ni cifu maundu ma mothe mekite nginya mahigagirie media kuingira kuu ri mangiambire kuhingiriria media gutuhe uhoro ka mangiambire gwetha no ucio urateithagia mundu ucio kuruta mawira mau ukarora ugithii kuria kwa Ezekiel Pastor Ezekiel o wa ku Mombasa akinyitwo to ni anyitanitie na maundu mau to ni kuronekaga ugithoma kiria arorio ti ati ni andu oragite ni andu makwiririe gwake no amathikaga ku amatwaraga o kuria kwa Mackenzie amatwara ku ri ku ni kuronia gwe transaction cia bia cikagwo ni andu eri ndagitari munene wa pathologist aigira kuria araugire ciega cia mire ni iraga ugakorwo ugacoka ugathikirio ugakorwo he mundu urahuritwo cuma mutwe nigetha akue na maundu mau tugakorwo twi namo no warora wira uria urarutwo mwena wa security ni guthaitha andu acio mundu ucio uromiriria kuoya cuma guthe mundu mutwe akue handu ha investigation ni kwanjia guthikura mwiri uria ukuite na atire mundu ugite hari handu tungiranjia handu tungiambite kwambia twambe tumenye mundu uretwo Mackenzie athikanaga atia aheo marua ni cifu kuruku ni kwaheanitwo rutha rwa guthika andu ni kaburi mugundu ucio ni wao tukorwo twina gacira kagire ni andu aigana magete andu wao mugundu ndugituka no wa Mackenzie ndai na documents ya kurania mugunda ni wake hatire handu hare hoka no ne ugana ni endagia mugunda kamagana manana tingu uraigua maranthungukaga mathikuragia andu handu habe mathunguke methe andu ara matarakwite niki hakire na muno majetie akuagaira so ni gukwendeka strategy njega na wigiriki mwega wa kuruta wira to ni turona ta turahunyiriria wira tuikirie tugicokeria ni tukurora riri kana ni tukoragwo na mechanism ciagirire cia disaster ringi management o dikwe kana no kana disaster mugunda ikamagana manana na kuritukiringithania na thirikari guo ni munene no ti munene gukira thirikari kongagiciria ringi ni mihango na ingikirikite toguo mwai arauga angiko ni kuhangania na aria matakuite no riu turoneka tukiamba kuhangania na aria makuite ya thirikari taru no na ru okora moria Raila akomete atia nginyo na mwene urakomire naguo yes kaukarogora no makune ile tukubulika macio reke tuikirie cihandite wega themwe na ndagika 55 kwina maundu maingi president kuri icera riake ria Western mamwe ni maundu maria tugukorwo tukimulika uhoro wigie Oduor kuria ni turakimenya DG wa kuria Asia nake tukumulika rugano ru no uhoro wigie wiguithanio wa tongoria governor na nini ao magavana na MCAs acio the ni tukumulika ngatheti citu rucini rwa muthiri na maundu maingi haria na rugano rungi guonete haha
ni horo wigie fertilizer ona thembia ukone yake guithirio bei arimi matiramienda na tukimurika cartoon ka muthenya wa umuthi ningi gatheti ya The Standard reke twikirie tuko tugicokereria. Twi barabara-ini tugitwikania ngongo na ngongo gutigirira we mwiroreri witu wa tabarira ya ikumbiri ya umatho ni twakurehera utaukiru thiini wa biacara. Ino ni tabarira ya ikumbiri ya umatho iria turi kurehagira muthenya wa gatatu kwambiriria thaa 2 kinyagia thaa 3 cia utuku guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema nani gikurehera ngetwo Muthoni wa Wambugu Nyarari. Infinity Park ni mo ya kambuni nene iria ire barabara-ini ya Eastern Bypass na yakitwo na njira ya kiriu ikionjoria mweke wa kuruta biashara o hamwe na kambuni cia indo ngurani. Infinity Industrial Park ni maheanaga motungata mekuranĩire na makinyanĩire maikĩro itiganĩte oro hamwe na bara njaramu o wega, ceceni ya borithi, thibitari na matuka na maria moĩkaine ta malls, oho na ceceni ya ũkui wa ngari cia mũingĩ. Na to ũguo tu, Infinity Industrial Park ugitĩri nĩ mũgacĩrithia o wega kuona kwĩna arangĩri arĩa mathiũrũrũkaga mathaa mothe na kamera cia thiri cia CCTV, mai, canteen na handu ha mwanya ha kuhuruka. Kwina fiber optic cable, njira cia kuonereria giko kana siwa, na thitima ni cia 3 phase, koguo kambuni yaku ndĩngĩgĩa na thĩna wa ũnyihu wa thitima. Mweke ni uyu na no wigithie guku Infinity Park na thogora mubashirire o wega wa ciringi 3,569 o futi miena yothe. Tucerere biashara-ini itu Eastern Bypass kana twandikire email kugerera infinityindustrialpark.com. AM Lookup Media ariyo kambuni nyene session ya Muthingi TV hamwe na Lookup TV ni turakurehera mwago wa Mount Kenya Region Roadshow. Kururira kalenda yaku ni amukuma tariki 26 mweri wa gatandatu kinya tariki 1 mweri wa mugwanja. Tugakurehera mwago yo matura-ini ma kaunti cia Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Embu, Meru, Laikipia, Nyeri, Nyandarua na Naikuru. Muthafaro yo duroka moko matheri ni mwago na ikeno mama ugitungana na nguthi cia mikwekwe na mithago ya ngerekano ta njoro wa ukulima ni mali, marafiki hamwe na angĩ aingĩ. Ningĩ nĩ tugakorwo na live performances na nĩ ũkagĩa na mweke wa gũcemania na memerekia aku wendete a session ici cierĩ. Wĩharĩrĩrie kũigua mũrurumo ũyũ na mwago mwaki nyitanĩra na ithuĩ thabarĩ-inĩ ya itoka cia bũrũri wa Mũgĩkũyũ. Muthingi TV tũrĩ njĩra tũgĩũka o itũũra-inĩ rĩaku. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra sales@lookuptv.co.ke kana ũhũre namba 0110 430 158.
Hihi nioe nere maritwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahuthikaga. Nioe makinya magukinyukia niguo wone kihoto giaku kana kia mwana waku. Kihoya kihoto kioneke. Tabarĩra-inĩ ya watho kĩgeri-inĩ tugakuhe kahinda ga kũria kĩũria na gũtuhe woni waku. Ũguo nĩ ona mangĩũka no ndĩmatemange ona thirikari ĩingĩrĩre. Thaa 8 cia mũthenya nyitanagĩra na niĩ your lady wa itherero wa Njoroge thĩinĩ wa tabarĩra ya watho kĩgeri-inĩ tũthome na tũhĩge hamwe ici ciĩgiĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gũkũ kwa Mũthingi TV arĩkĩo kĩhumo gĩa gũtherema. Nitwacokereria na twarugia ithaa rĩa thaa igĩrĩ hamwe na atongoria tukĩrĩ nao thĩinĩ wa studio twĩna Faris Mwangiro hamwe na Moses Mwai na tukĩmũrĩka ngathĩti tũrĩkĩrĩrie nĩgetha tũingĩre ũhoro wa maũndũ makĩgiĩ bũrũri nĩ ũhoro wĩgiĩ icera rĩa President William Samoei Ruto kũrĩa mwena wa Western atongoretio nĩ atongoria kana aumaganĩtio nĩ atongoria matiganĩte ta mũndũ ũgwĩtwo Prime Cabinet Secretary na nĩwe Musalia Mudavadi ndĩrona mahũrĩtwo mbica na Kakamega Governor mũndũ ũgwĩtwo Ferdinand Barasa. Icera rĩake makanitha-inĩ matiganĩte nĩ arakorirwo agĩkĩaria agĩkiuga atĩ andũ makorwo makĩmũnyitĩrĩra and especially abunge harĩ gũkorwo makĩhũrĩra ndebe the proposed finance bill. Niĩ nguonaga ta hĩtũkĩte tarĩ ũhoro mũthiri no ndĩrakĩona president no arakĩona ta akĩrĩ ũndũ mũthiri. Rĩu nĩtigĩtie rita rĩa gatatũ rĩvũtĩirwo maita merĩ rĩvũtagĩrwo maita matatũ marĩa tũrerĩgĩra rĩngĩ nĩ rũciũ nĩguo twetereire tuone arĩa magatũkinyia. Rĩu rĩ president araugire atĩrĩrĩ ĩtĩkĩrai kũnyitĩrĩra nĩgetha tũthinge marima mamwe marĩa tũgĩkoretwo namo na and especially bũrũri wa Kenya kumana na ngombo ĩrĩa kĩrĩ kana ĩrĩa ĩrehetwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩrarĩho ngombo ya 9 trillion. Ũcio nĩguo mũigana wa mbeca iria tukĩrĩ nacio cia mabũrũri ma nanja. Arakiuga ambunge mangĩmũnyitĩrĩra makorwo makĩhĩtũkia bill ĩno no ĩteithie thirikari ya mũndũ gwĩtwo Ruto gukorwo igigithika. Tukiaria uhoro wa bill ĩyo na uhoro wa thirĩ nĩ indo igĩrĩ tofauti mũno tondũ ngwĩciria mũtongoria wa bũrũri nĩ athiaga kanitha mũno na nĩ mũndũ wendete gũkĩaria ma no nĩ atige gũikara ehithĩire andũ atĩ kuga atĩ nĩ thirĩ tũrathiĩ kũrĩha agĩkĩra kĩra ningĩ akauga nĩ nyũmba tũraka nĩ ĩragĩkorwo kĩrĩa gĩũka 1.5 but it is not even fair tondũ kuga nĩ aikũrũka mbeca ici mũrenda kũrenga andũ mararenga mũtwareku haya ũkauga nĩ wĩra ũrethera anake ũgwethera anake gwaka nyũmba icio nĩ anake igana megũkorwo magĩaka nyũmba icio tũtiethe permanent solution ya gwetha wĩra tũcoke twĩcirie thirĩ ũrĩa tũkũrĩha na tũtigĩkorwo thirĩ ũyũ tũrakĩrĩha tũtwage mbeca kũndũ kwĩna mahoro ona tũngĩtwara itingĩ tũteithia no tũkĩrora rĩrĩ haha Mwai tũtikũrora tweka pati gaka kangĩ ciothe twacokanĩrĩria nĩ cikũigana ngombo na tina rũciũ nĩ tũgũcokanĩrĩria no harĩa tũrathiĩ gũcokanĩrĩria nĩho hatarĩ tondũ igĩkinya ho itirakinya koguo nĩ twagĩrĩire kwamba kũrora kũu tũratwara mbia nĩgetha tũcoke twĩcirie ũhoro wa gũcirogota tondũ tũtingĩrogota mbeca tũcoke tũigue kwĩna scandal twanjie kũgĩa na commission ya kũrora nĩ amarĩire mbeca icio. Niĩ ingĩhoya bill ĩyo ĩratuĩke hũtũke nĩ njega na nĩ njũru nĩ ĩtĩkĩrio maikare thĩ maiguithanĩrie harĩa hagĩrĩire harĩa hatagĩrĩire rĩ macoke kũiguithania macoke mambe mathondeke kũrĩa mbeca icio iratwarwo ikorwo na ũgitĩri mũiganu handũ ha gũcoka kuga nĩ tũgũthondeka commission matuongera ningĩ arĩa matũhutĩtie kwa arĩa marorete kũhutia ha maguta mahutia nginya mũtu tondũ indo icio ciothe irageneratwo nĩ thitima irageneratwo nĩ maguta andũ ndũĩ monaga nduthi na ngari thitima nyingĩ itũmagĩra ndithũrũ nĩgetha igeneratwo ĩyo ĩngĩ tũrutagwo ganda ĩrĩa ya maĩ na ndĩtũiganaga so
nĩ kwagĩrĩire kũrorwo vipengere iria ciagĩrĩire gũcenjio itegũtuĩka na gũkorwo atĩ kwĩna ngucanio. Ta rĩu ngĩrona ngathĩti ĩkĩrĩte kĩgathĩ mũno ĩkiuga rũciũ gũgakorwo na mbato ya Azimio na Kenya Kwanza makĩgucania kũrĩa. Kĩu ti kĩo gĩkeno gitũ. Gĩkeno gitũ nĩ rĩrĩa tũraigua nĩ maikara thĩ nĩ maiguithania, no ti rĩrĩa nginya budget ĩrathiĩ gũthomwo ũkona onokorwo nĩ raiti ya mũndũ atĩ neuma nja ndakaigue kana onie wananchi atĩ ndanyitanĩra na mbirũ ĩyo. Nĩ tũkwenda arĩa tũhete wĩigĩrĩrĩki ũcio ta ma-MP mambe metane na mecokere maikare thĩ marĩrie nĩgetha kĩrĩa kĩrahũtũkio gĩkorwo kĩiganĩire tũkorwo tũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Asante. Tũgĩũka harĩ we Paris rĩ tũkĩnyitithania ũhoro ũyũ na page 4 na page 5 ngathĩti ya The Daily Nation. Haha tũkũhutia reke nyitithanie mũndũ ta Gathoni wa Mucomba MP wa kũrĩa Gĩthũngũri karatathi-inĩ ga gatano ngathĩti ya The Daily Nation. Ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ, Gĩthũngũri MP Gathoni wa Mucomba yesterday maintained that she would still shoot down amendments to the contentious Finance Bill 2023 tomorrow should they fail to address the needs of Kenya. Kiuria nĩ atĩ kuma hĩndĩ ĩno Gathoni wa Mucomba aregana na mendekithia ma bill ĩno akoretwo agĩtrend. Rĩu kiuria gĩakwa nĩ rĩrĩ, nĩ tũbatiĩ ta bũrũri wa Kenya gũkorwo hau no mawoni make aheanire, nĩ abatiĩ gũkorwo akĩheo attention ĩyo nene, githĩ ndekire ũrĩa aiguire ngoro yake yagĩrĩire. Kiuria gĩakwa gĩgakorwo ndarĩ arĩ thirikari-inĩ no nĩ arona ũrĩa thirikari ĩreka mendekithia matira. Wa Mucomba rĩ akatumwĩte nĩ atumia arĩa kĩũteti-inĩ tũngiuga nĩ andũ ngatha tondũ amaretekanĩirie na maũndũ atĩ tondũ nĩ maroigwo. Nyonaga ta rĩu kũrĩa mũciĩ mũtumia angĩruga tũindo tũrĩ ho rĩ na andũ matiĩtĩkanĩirie nĩ tuo marenda kũrĩa mũthenya ũcio rĩ rĩu nĩ akwĩyarĩria na tũindo tũu tondũ thirikari ĩrĩa nene rĩ nĩ kĩrĩ na gũkũ nja nake no ũrĩa kũrĩa thĩinĩ kitchen akĩrĩ oika. Ũguo rĩu wa Mucomba akiuga rĩ rĩu nginya ũkorwo wĩ thirikari-inĩ o kĩrĩa yoiga rĩ ũkahũraga mũhũri na ndũgĩikaraga handũ na isolation ũkoragwo kũrĩ andũ na andũ aya mathurĩtwo nĩ andũ marĩ kũrĩa andũ-inĩ na mathĩna makoretwo kũ bũrũri-inĩ rĩ nĩ tũmoĩ ona gũtirĩ mũndũ ũngĩtua aiga gũtikĩrĩ na mathĩna na nĩ arathikĩrĩria akaigua acoka athoma nyamũ ĩno rĩ na andũ akĩra mamũthurĩte tondũ no marakĩmwĩra rĩ akona mathĩna marĩa ĩreheire andũ rĩ handũ ha kĩhonia rĩ nĩmo maingĩ. Rĩu rĩ magakĩmwĩra atĩ ithuĩ tondũ twagũtũmire ũthiĩ warie mĩario itũ rĩ na tũtina gũtũma ũkahũra ngundi cia nda State House hĩndĩ andũ magĩthiĩte nĩ magũthirwo nda mũno rĩ na mathĩna mamwe tũraria ũhoro wa ungumania makoneka ta matangĩthira tondũ rĩ nĩ ũcio ũragũthana ngundi ya nda kũ State House ti mbia ciake cia mũhuko aruta aruta mbia cia bũrũri na nocio arakiuga atĩ aretia andũ na hinya ona gũtuĩka mũndũ ũtoire mbeca icio cia ngundi ya nda atĩ nĩ cia maguta atĩ anga nĩ ũkire State House rĩ no mũndũ ũgwĩtwo kĩũnjũrĩ arĩa magĩthiĩte na nĩ tũrakĩona angĩ makĩyumĩria ta rĩu kĩũnjũrĩ nake akirĩte ũguo tondũ nake rĩu ndaramenya nĩ nakũ no nĩ hĩndĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na atongoria acio mararia mũno ti gũkira ti tondũ atĩ no warutira ka mũsimamo waku na nĩ rĩngĩ nĩ wona thirikari ĩngĩ ta ĩngĩkũmũrĩka maũndũ wanagĩka rĩu nĩho gĩtũmaga wone magĩkira. Ona aingĩ ũrona makĩugithia atĩ nĩ kũra marora mbunge rĩ anga nĩ mathira na kũrĩ karĩ kũra marora we nĩ aramenya nyamũ ti njega no ndarenda kuoneka agĩka atĩa tondũ nawe ũngĩkorwo nawe wĩkĩte tũmaũndũ twa ungumania na kũu gwaku rĩ kana CDF ona tũmĩra na njĩra itagĩrĩire rĩ rĩu ũkĩrĩ ona kaguoya ka maũndũ tũkũiga atĩrĩ ũtongoria Bwana Moi akiuga ici ĩno ya kuongerera indo kana gwĩka atĩ kũringana kwanja na harĩa bũrũri ũrĩ mahinda-inĩ ma nginya bithi ironekana rĩ tiyo solution. Mũtongoria mũhurũku wĩra ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta atwĩrire atĩrĩrĩ o mũthenya thĩinĩ wa thirikari nĩ korora birioni cigana 2 thĩinĩ wa njĩra icio cia ngungo na tondũ gĩtĩ kĩrĩa aikarĩire rĩ nĩ gĩtĩ gĩkũhota kũmũhengeria ũtheri wa maũndũ macio mothe tondũ andũ magĩkaga ũthuthuria na marĩa mangĩ rĩ nĩ magĩkĩte ũthuthuria magakĩona nĩguo angĩkorwo birioni 2 nĩ irora o mũthenya rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ mũico wa mweri rĩ ũgĩthira icio nĩ 60 billion mwaka ũgĩthira rĩ nĩ mbia cigana koguo ona gũtirĩ na kĩndũ ũbataire gũkorwo ũkĩongerera andũ igoti river rũni ona maũndũ marĩa mangĩ mothe
Ipakio na VAT ici ciĩkuo rĩ harĩa kinyĩte thaa ici ona agire gũkorwo kũgwitha gũithio twambĩrĩrie kũndirwo na maũndũ ma leakages na maũndũ ma wasteful na igure nginya advisors yake ya gwĩtwo adi makiwa thirikari ĩyo nĩ ĩrananga mbia mũno tucoka tũrĩ maũndũ ma corruption wanyita rĩu twĩna maũndũ ma wĩtangi wa mbia twĩna maũndũ macio mangĩ ma corruption maũndũ macio mangĩeherio no ndĩna kĩũria haha Uma nĩ tũratĩkanĩria thirikari ĩroire thirikari ĩrarĩho kwĩna ngombo nene ngombo icio rĩ tondũ ndaroraga mathabu ngona atĩ Kibaki akĩehera yarĩ almost ta 3 billion yarĩ 2 something 2.8 billion thire Uhuru nake irakinyire nĩ 8.6 koguo ũngĩkĩeheria harĩ billion ta 3 ciatigacigana ũkona Uhuru arakombete kĩndũ ta billion 5 no anyita rĩu wakĩongania nĩ ingĩ ciakĩrwo cigagĩka atĩa cigagĩkinya hau igĩkinyĩte nĩ tondũ kũroneka rĩu mũrigo ũcio wothe wa gũkoba nĩ billion kana nĩ trillion cikoneka tarĩ rĩrĩ karĩ nyingĩ tarĩ mũrigo mũnene na no wamenya onake nĩ agĩkoretwo thirĩ no anyita rĩu koguo ndarĩhire ongereire thirĩ igũrũ rĩa thirĩ ona ndũrĩ na thĩna mũno tondũ nĩtũretĩkanĩria kiuria kĩu ũroria nĩtũretĩkania kana kũrakorirwo thirĩ thirĩ ndũrĩ na thĩna mũno thirĩ ndũrĩ na thĩna mũno yokonaga thijũkĩte nĩguo mũthikĩrĩrie nake anyitanyite ũhoro ndĩrore hau thirĩ nĩtwetĩkanĩria thirikari ĩno ĩrakorire thirĩ yakona thirĩ rĩ thirĩ ũcio wakombetwo ngwĩciria no ngĩthiĩ bengi ona marie wega mũno bengi mwario ihũria maratathi makũragia ũraingĩra gatwe koguo wĩkĩrĩa thirĩ ũcio waigĩrĩirwo nĩkĩo twahetwo mbeca icio nĩcio mangĩrauga atĩrĩ nĩ irutĩte wĩra nĩgetha tũkomberwo thirĩ he kũrĩa ciathiaga ithuĩ itiragenerate mbia tũtige kũgweta thirĩ tuge wĩra ũrĩa warutirwo na nĩtũkoretwo na mĩtugo ĩyo na atongoria aitũ ũngĩigua mũtongoria ati kabara kahanywe karathondekwo karaitwo maramu ukoraga MCA rũcinĩ tene ona no ekire kabuti arũgame hau rori ya mbere itu acoke umirie no nĩ ahũrwo mbica nĩ anjia gũitwo no ndũkamuona bare wekireka ko tutigaga wĩra ũtarĩ mũrĩku no nĩ agaikĩrio mbica nĩgetha akĩpost auge wĩra nĩ arĩkia akaikĩrio harĩa hihinya wega nigetha post no harĩa hathũku ndangĩrwo koguo rĩ nĩ hau tũracoka harĩa wa mũcoba gũtrend gwake nĩ kũreka wega mũno tondũ nĩ kũronania wĩigĩrĩrĩki wake tondũ muga mũthikĩrĩrie ground na nĩ athiĩte agathikĩrĩria ground koguo magĩrĩire kũria wa mũcoba ti kũmũhũra kũmũthirĩte nĩ kũmwĩranga nĩ egwĩka magĩrĩire kũmũria tuikare thĩ tũranie tũgwĩka atĩa na hangĩgĩa andũ angĩ ta atano marĩ o mwena ũcio mauge ground gwakwa ũkoragwo kũrĩa kũgĩkoragwo public participation ya ciĩkagwo rĩ itituagĩrwo hau nĩkĩo mũcokaga mũgathi mwaikana hau thĩ mũkerana mwena ũyũ ũraugirio twĩke atĩa nĩgetha mũkaruta resort ndũgamu nĩkĩona hau hakĩrĩ hawa mũcoba gũikara makĩhana ta mamũthirĩtani andũ ũkona mena ũhinga thĩinĩ wao mũno tondũ rĩu Pasaris rĩ arĩ wa ODM rĩ oiga biru ĩhĩtũke rĩ makahũra makobi na makaiga ũcio nĩ mũndũ ũreciria na meciria maitũ na kĩora thĩinĩ wao rĩ aiga ti kwega rĩ makamũthirĩtani rĩu nona rĩu nĩ andũ onao thĩinĩ wao marĩ ona ungumania thĩinĩ wao nĩ tondũ ndũngĩkugaga ũũ tondũ nĩ akwĩra atĩ na nĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ atĩ aiga atĩ nĩ ũreka wega onake ya gũkwĩcioni ũkambia kuga nĩ arakũhũra nĩ rĩu maũndũ macio matiratwarana democracy no na ndĩraingĩra wega thĩinĩ wa bunge twekania na ũhoro ũcio no president hamwe na mũnini wake marĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩake kĩa bunge Saturday icera-inĩ rĩa Cooperative Society nĩ ũhoro wĩgiĩ mogarũrũku na ũkũria wa ũrĩmi wa iria na hau nĩho arakiugire we ndakũ-intimidatwo nĩ ũhoro wĩgiĩ state threats icio nĩ ciugo ciake ngũkuotwo page 5 the president came to my constituency with hired hecklers ferried from all over the heckle married from all over the heckle to heckle her kana kũmũgereria na arĩ ground nĩ akĩaria no akauga we ndagũkorwo akĩintimidatwo ngĩcoka karatathi gaka na tũhore ũhoro wĩgiĩ naguo Azimio nao nĩ mehũrĩte gĩthũri makauga atĩ nĩ marandĩkĩra kana president akorwo akiuga andũ a Azimio na Umoja Kenya Kwanza Kenya Party
nĩ marandĩkĩrwo marũa ambunge akuo nĩ marandĩkĩrwo marũa nĩ atongoria a mũngano ũcio na nĩgetha makorwo makĩregana na finance bill hakinya nĩ kũmĩhĩtũkia kũrĩa bunge-inĩ. No president arauga macio ti maũndũ mega, acio nĩ andũ ona matarenda ũkũria wa bũrũri. Thĩna ũrokĩra hau ũkũria wa bũrũri ndũgũka atĩ tondũ wehũra gĩthũri. Ũkũria wa bũrũri ũgũka nĩ ũndũ wa wĩiguano, tondũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩega rĩ, hau ũraigua nginya atongoria a Azimio nĩ marandĩka marũa nĩ kũgeria kũhimiza andũ ao mavote against that bill, tondũ ti njega. Nawe handũ ha gwĩciria ũkora mũndũ ũrĩa ũmũria tũgũcenjia harĩ ũreciria kuoya mbeca cia mũingĩ ningĩ ũhake andũ arĩa maretĩkĩra ũrĩa ũrenda nĩgetha bill ĩhũtũke. Nĩ gũkĩhũtũka nĩ yahũtũka, ĩgũcoka ningĩ twĩke atĩa? Tũkwanjia kuga no bill wĩra tũgũtũra karũgano nginya tũkaona finance bill ya 2024 2025. Nĩ nĩho tũraria tũkoiga atĩrĩrĩ, kuongerera andũ magoti macio maroiga rĩ tio solution, tondũ ona mbeca iria cirogotetwo rĩ naho tũngĩamba kũrũria tũkoiga atĩrĩrĩ ciĩkĩte atĩa. Na thĩinĩ wa mĩũnganĩre ya mbeca icio rĩ kĩrĩa ona kĩratũma one mwananchi akĩrarakwo mũno rĩ na agaturĩka mũno rĩ tondũ gũkorwo kwĩna thĩna rĩ ũigagĩrwo metha-inĩ. Mathirĩ macio atwĩra ũhoro wamo rĩ maigĩrĩre metha-inĩ. Mathirĩ macio na matirĩ marenda kwaria ũhoro wamo, no mathirĩ maratwĩra mathirĩ. Ũgathikĩria mũndũ wakwĩra anga tũrakoria anga gũtarĩ kĩndũ, wa mbere ona ndwagĩrĩire gũgĩkora, tondũ ndwagĩrĩire ũka kũruta meciria maku wĩra ũmenye wa gũtwarithia bũrũri na kĩ na atwĩrire bũrũri nĩ ũkĩũĩ. Waigua rĩu na ũkiugĩte bũrũri nĩ ũkĩũĩ ndũkĩũĩ kũrĩa mbeca cigũkiuma na ũgĩkĩrĩra andũ maũndũ maingĩ wakĩrĩria. Tuge atĩrĩrĩ nĩ wokorwo nĩ marenda kwaria ũhoro wa mathirĩ na no njuge ũguo gũthiĩ na mbere. Okorwo nĩ magũthiĩ na mbere kwaria ũhoro wa mathirĩ nĩ marute mathirĩ macio mamandĩka magathĩti-inĩ mamarehe gũkũ kwanyu kwa media mamaigĩrĩre metha-inĩ. Tuge thirĩ ng'ania rĩ ũhana ũũ, thirĩ ng'ania rĩ ũhana ũũ, na wekiri ona. Na waigua rĩu nĩguo tũhote kũ understand atĩrĩrĩ mathirĩ mao ũratwĩra ũhoro wamo nĩ tondũ nĩ haroneka hena disconnect. Ũratwarĩria mũno ũhoro wa mathirĩ na andũ moka State House wa magũtha ngundi ya mbia ciroima ku. Okorwo nĩ mbeca ta ũndũ onete ngathĩti iria yandĩkĩte atĩ mbeca iria Uhuru arahũthĩra rĩ Ruto arahũthĩra times 3 kũrĩa State House. Mbeca icio rĩ iroima ku. Rĩu koguo ũkona atĩ we ũratwĩra tũrute mbia no ciugo ciaku na mathirĩ marĩa ũratwĩra ũhoro wamo matireka atĩa. Ũngĩkĩambĩte gũkĩnyitia mũcibi ĩyo twatuga okorwo ndĩna ciana ta ithatũ ndĩrarĩhĩra secondary rĩ ngamera rĩu rĩ kanyama karĩa mũrarĩaga o wiki maita merĩ rĩ nĩ gakwaga. Ũrenda aheane State House mandathi ta Kibaki. Ona Kibaki ona kwanja nĩ icio njega aheanaga rĩ Kibaki na ona tũrathiĩ nĩkĩo tũrathũkia mĩĩrĩ andũ nĩ marwarire obese na nĩkĩo ona atongoria aingĩ ta ũndũ na gũkũ icagi-inĩ ũngĩona mũthuri wa mĩaka 90 athiĩte wega mũno barabara. Mũthuri ũcio rĩ twaragia nake rĩ rĩu agĩkwĩra nĩ arĩ mũrimũ wa diabetes, rĩu agĩkwĩra arĩ na arthritis, rĩu agĩkwĩra anga nĩ akunyakunyagwo nĩ nda anga nakũ anga kũhenũkwo ũtukũ anga kũigĩrwo magũrũ. No wathiĩ na gũkũ Karen kũrĩa maratunyana mĩgũnda rĩ rĩu mararaga makiuga mbu nĩ mĩĩrĩ. Na waigua rĩu tondũ mũthuri okĩra rũcinĩ no ihenya no mawĩra nĩ kwĩ ng'ombe na kũrĩa kũngĩ ũkona mũndũ ũcio rĩ na afya yake nĩ njega onake agwĩtunguha ta ũguo gĩtunguhĩte rĩ nĩ tondũ wake twenda kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa rĩ nĩ marĩaga tũindo tũu tũraria ũhoro wako tũgwaci na kĩ na nĩ Kibaki introducete kũrĩa State House. Andũ maigua harĩa athuri na mũthuri wakwa wetagwo wa mabuku akoragwo na insurance harĩa etagwo Ndegathi arĩ waki nĩwe ona makunda nĩwe wamũinũkagia. Rĩu agĩthiĩ na mbũtũ yake rĩ githĩ matiarĩthire magĩkora mũtongoria wa bũrũri na nĩwe Kibaki akĩmera gũkũ rĩ gũkũ tiriagwo indo icio mwĩciragia gũkũ rĩagwo tũgwaci tũmĩanga tũtũ rĩu no ũrĩa magĩciĩtie State House wagĩthiĩ atirĩ cukari nĩ ndũbia atĩ gũkora anga hot dog nĩguo ciĩtagwo anga pizza anga andũ mũciĩtaga atĩ icio nĩ icio okorwo nĩ ndĩracimenya rĩu magĩciĩgia magĩkora maũndũ mahana atĩa makĩra gũkũ nĩ gwatũgwaci. Rĩu tuge atĩrĩrĩ twenda kuga atĩrĩrĩ maũndũ maya kũnyihia budget maũndũ maya marĩ namo rĩ matiratwarana na mĩario ũrĩa maracaria mbia nao tondũ gũkorwo tũraigua rĩu Uhuru arahũthagĩra birioni 8 State House Ruto arokire ariga atĩrĩrĩ niĩ yakwa ngũhũthĩra birioni 4 kũrĩa nakwo kwa deputy wake Gachagua rĩ akũhũthĩra birioni 1 no anyita rĩu ũcoke wĩre andũ atĩ kĩrĩa gĩatũma twĩke maũndũ macio rĩ nĩ tondũ magoti mahana ũũ
na maikairio nĩ mũndũ enda twĩke atĩa tũkirie ta bũrũri no rĩu ũrĩa mareka rĩ completely opposite rĩu nĩ hĩndĩ magũra makari ndaiguire atĩ nĩ kũrakorwo State House ĩngĩ mwena wa ino rĩu ũgakĩigua ĩrĩa ngũrũ nĩkĩyeka nĩguo kũrĩkana no kĩrĩa tũngĩhoya nĩ tũkũhoya mũnene wa bũrũri atuĩke wa kũnyihia onakorwo nĩ akĩrwo nĩ andũ ake arĩa maũkwĩria akamwĩra ndũkagũagũe wambata ũguo ambatĩte nĩ tũgũcoka nĩ gũtigĩra andũ othe a bũrũri wa Kenya thĩna tondũ thĩna woka ti gwake ũgũka bũrũri wa Kenya so nĩ agĩrĩire gũthikanĩrĩria na kũigua ona ira nĩ ũraiguire me kũrĩa mũcemanio kũu kubwakĩrwo nĩ Cleophas ũhoro wa Mumia Sugar alero tiga gwĩta andũ ya gũkumarĩrie Uhuru nĩ erĩga gathiĩ gatiga mbeca bilioni 8 icio ciothe no kũra ciũrĩte rĩu tiga gũtũthikĩrĩria ether solution na andũ angĩ na investor angĩ arĩa megũka marute wĩra ũtegũtwĩthikĩrĩria nene kiugo kĩu kĩrarĩ kĩa hinya mũno he Cleophas nĩ kũmenya atĩ ona woka waria na atongoria he angĩ marakungia rĩu ona kwa bũrũri nĩ tũkũmwĩra eke wega mũno enyihie athikĩrĩrie thauti ya mwananchi na andũ arĩa tũtũmĩte kũrĩa igũrũ amathikĩrĩrie tutige hao nigetha tukohote guthii na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Haya, thank you muno. Beth atanandehera messages nĩngũkorwo ngĩthomeria ciĩ thĩinĩ wa Facebook social media citũ iria tũrandĩkĩrwo nĩ Akenya amwe makĩona thirikari nĩ ĩraruta rĩngĩ wĩra ũrĩa kwagĩrĩirwo na ndecũranie weekend yothe ndĩronire kana hihi ingĩtuĩka president ingĩambia wĩra ha gũkĩrĩ na ngombo ma nĩguo kwĩnayo ningĩ nĩ batiĩ gũkorwo ngĩiganania ũthii wa na mbere rĩu ndĩrakorwo ngĩona rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ corruption nĩguo ingĩamba kũhũrana nacio naguo no ũcio nĩ woni wakwa ndĩ ta Muthoni ngũkorwo ngĩthoma maoni mangĩ. Nick Mutito arauga nĩ thengio mũno Muthoni arĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi. Gladys Joki nĩ ndakuona how are you o nĩ mũrata wakwa na ndona mũndũ gwĩtwo George Ngugi akauga ndĩmũgeithie rũcinĩ rwa ũmũthĩ na auga ũhoro wĩgiĩ Shakahora nĩ ũhoro wa kũmakania na ũguo mwaria nĩ ũhoro wa ma tura concentrate na andũ makuĩte handũ concentrate na andũ arĩa mekuo rĩu kwĩna thĩna wa mũndũ ũrauga mwĩrĩ wakwa ũthikĩtwo harĩa andũ mũthikũrie no tũkorwo tũkiuga ũndũ ũngĩ no ũngĩkorwo ũthiĩ na ka history ka mũndũ ũcio wanyu ũmenye aigĩrĩte kũu mĩaka ĩrĩ mĩthiru we ũkeihũrĩria nĩ athire tũtige gũtũmĩra mbeca na maũndũ marĩa matarateithia tũmĩre mbeca na maũndũ marĩa megũtwara bũrũri witũ na ũkĩaria oro hau nĩkĩo tũkwaria ũhoro wa thirikari ũhoro ũcio nĩ mũnene gũkĩra nginya Makenzi andũ arĩa iguaga nĩ mora nĩ tondũ nĩ makĩũrangaga no harĩ mũrata wakwa wetagwo Kennedy wakĩũrire nginya ũmũthĩ ndarĩonekana twamũcarie mocarĩ ciothe hatirĩ handũ ekire oire kũmũciĩ kana akiuma harĩa hake wĩra-inĩ harĩa handũ akoragwo na kawocirĩ akĩoywo nĩ andũ marĩ na ngari anga ciandĩkĩtwo UN na mahana Subaru rũgano rwathirĩire rĩu twaria ũhoro wa mwaka ta nuthu ũrathiĩ gũthira rĩu ndũngĩkĩmenya kana no amwe nĩkĩ tũiga tũkũrĩka tũkĩmũrĩka rũgano rũu to special units ĩrĩa kũninwo na iratuĩka nĩ icoketio na njĩra ĩngĩ na njĩra ya Google tondũ tikĩhetwo marĩtwo rĩu cia mbere nĩ irakĩragwo gwĩ nacio mwakĩmenya kwĩ nacio no rĩu iria iraruta wĩra thikũ ici nĩ warikana tũkĩaria ũhoro wa Komalo last time mũthuri ũrĩa oirwo na ũmũthĩ ndonekete oirwo gwake nĩ nyũmba nĩ andũ mokĩte kũria nyũmba acoka agĩkĩrwo nĩ ngari ĩtarĩ na namba ũkeyũria bara ĩno itũ ũngĩhũtũka rĩ gũtirĩ ngari ũkoraga ĩtarĩ namba ĩyo ĩragera kũ kuo tukuona no wĩra wa rutwo nĩ thirikari gĩkĩrwo namba hau mbere hau hake nĩguo mũtikoe rĩ ndĩkĩrĩ namba no ĩkiumĩra barabara rĩ itikĩhathĩkagwo na ihenya maũndũ maya ma andũ kũũra rĩ ona mũno marĩ kĩrigano thirikari ndũrĩ mũteteri wa borithi na harĩ patron wa nyumũtithanagia ũrĩa ngũgeithie ũrĩa ũgwĩtwo Bwana Edward Kĩnyũngũ ona rĩu nĩ njũĩ no aratwĩrorera nĩ ageithĩke nĩ shabiki witũ mũno na ndĩrakĩmũria kũgũrũ kũu gwake gũkĩhone na ihenya nĩguo agĩcokere mawĩra-inĩ make nĩ nganda njega ona no ĩkĩrĩ tũindo ndĩngĩkĩra tũindo ngĩkĩmũramũrwo koguo no nĩ araugĩte atĩrĩrĩ tũgwethana na nĩgetha twarie maũndũ macio megiĩ rĩrĩ the security matters no harĩa ngũkaga nĩ rĩrĩ Bwana Moi hamwe na Faris harĩ rũgano rũngĩ rwĩ mũkũrika mwandĩki wa mohoro wa kuma Pakistan wĩrĩga gũkuĩra bũrũri-inĩ wa Kenya no gũgĩtuĩka thutha wa ũthuthuria nĩ oragĩirwo ũndũ ũcio wabangĩirwo na Pakistan no akĩũragĩrwo gũkũ Kenya koguo ngugaga
maundu ma security na muno nĩ maingĩ na ingĩtuĩka atĩrĩrĩ mũgũnda waca kahora rĩ ona wahota gũkorwo ũhoro wa Makenzi wohunjia rĩ nĩ kaũndũ nĩ kapati kanini mũno ũtokorwo maũndũ marĩa marĩ kuo rĩ nĩ manene mũno ona gũkĩra Makenzi na ngũcia Makenzi nĩ kĩrĩ mwana agĩthiĩ kũrĩa akiuga ndagũkĩrĩa ngima na kamũcere kũrĩa gakĩneana wagĩikare ũguo nake agakĩone Jesu tondũ anga mateso magakĩona na rĩu akuithĩtio mbũri ta thai Makenzi ndaroneka ta kuona Jesu kĩrĩa kĩnene kĩa mũhĩndĩ ũcio wa Pakistan rĩ onokorwo ũhoro wabangĩirwo na kũu nja rĩ ndoragĩrwo nĩ mĩkora koso auragĩrwo nĩ full uniform police muteteri wao akiri haha hau hagakorwo hena ũritũ mũnene arathirwo road block-inĩ arĩkĩtie kũhũtũka no ndũ tũtingiuga mũno tondũ kĩrĩa gwĩkaga nĩkĩo wonaga ndĩ mũteteri wao kĩrĩa gwĩkaga nĩ atĩrĩrĩ tarĩu nĩ gũkorwo na mwarimũ ũrathomithia ciana kũrĩa kĩrathi naigua rĩu no nĩ mwarimũ ũgĩtoi naigua rĩu tondũ wona imĩra wĩra gwake cukuru rĩ ĩnda gũthiĩ gwake mũciĩ aikare maica ta ma mũndũ ũrĩa ũngĩ angĩgĩka kĩũndũ rĩ twoka ũthuthuria-inĩ rĩ tũrĩkora mũndũ warĩ arĩ mwarimũ no agĩka gĩko rĩ ndekire arĩ warimũ-inĩ nacio borithi cituonaga rĩ mũndũ nĩ akoragwo nĩ mũborithi gĩtoi no akĩruta wĩra ũcio ararutaga rĩ ndarutire arĩ mũborithi ararutire arĩ gĩtoi tondũ ona ndakĩrĩ wĩra-inĩ na arĩ na indo ona angĩona ingĩ wiguaga marĩ rũtha no igua rĩu no rĩu tũngĩka investigation twakora haiya mũndũ ũkarĩ mũthigari no anyita rĩu no agĩka gĩko kĩu rĩu hau nĩho nyendaga tweheranie mũndũ ũraruta arĩ wĩra-inĩ na gĩtoi ngĩkĩra mũborithi ũcio mũborithi ũcio ko arĩ road block-inĩ arĩ ũmwe no tũmwĩte gĩtoi no mũndũ ũyũ warĩ road block-inĩ rĩ ndikĩũĩ kana ĩkĩigagwo hingo ciothe tondũ ndirĩ waruti ĩyo no mũndũ wakoretwo wĩra-inĩ nĩ thimũ ahũrĩrwo erwo kwĩ ngari yaiywo acoka ngari ĩhũtũke ndekũraga ndereba aroraga mũndũ ũrĩa wĩ mwena ũyũ mũndũ ũcio nĩ ngathĩti nĩ raugire nĩ gũbanga wabangĩtwo nakũ wathiĩte ũkaingĩra atĩa thĩinĩ wa borithi kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩrauria kĩnene tũkona nĩ twagĩte wĩigĩrĩrĩki nginya wa mawĩra marĩa tũraheana tondũ ũngĩbuatwo mũno ũgũcokera Kenya ndũngĩcokera Pakistan. Okay, thank you. Tutigane na macio mothe tũrĩkie na namba 10 na nĩgetha tũke rĩu maũndũ-inĩ manyu marĩa inyuĩ mwĩkaga. Ngathĩti rauga atĩrĩrĩ, just over 1 million out of the targeted 3 million farmers have purchased the inputs. Ũndũ wa mbere president akorirwo gĩka thikũ nini twahĩtithio nĩ kũgũithia thogora wa bataraitha tũkũririka uma ngiri 7 gũthiĩ na igũrũ na ĩgĩũka ngiri 3,500 by half. No ũndũ ũramakania nĩ atĩ harĩ arĩmi 3 no ũmwe tu ũrakorwo akĩhũthĩra bataraitha ĩno na nĩkĩo ngathĩti ĩrauga harĩ milioni 3 no milioni 1 ĩrakorwo ĩgũrĩte bataraitha ĩno. Thĩna wĩha nĩkĩ kĩratũma ũkorwo na mathĩna ta maya? Ũguo nĩguo ngathĩti ĩrageria gũthuthuria na arĩmi magĩkĩaria nĩ marauga mũthondekere wa bataraitha nĩ maũndũ mamwe marĩa mabataranagia gũkũria irio kana rĩngĩ cikorwo igĩgĩkũra na njĩra njega matirũmbũĩtio harĩ bataraitha ĩno. Bataraitha ĩyo rĩ otera tugire rĩ na he ũndũ mũtongoria akwarĩtie bona mwai tuga ona indo ciroka cia tũhũ mũno rĩ rĩmwe nĩ tũgĩaga gũkĩguthũka kwamba gũgĩciria tũgĩe na ũhoro ũcio wa kwamba gũthuthuria tũkĩmenya atĩ nĩ tũhanyũkagĩra mũno in short ũigua kaũndũ nĩ gatũhũ kana nĩ kagũithagũithio bei. Bataraitha ĩno rĩ component iria ithondeka bataraitha rĩ tũraciumwo atĩrĩrĩ yathondekagwo ũrĩa ciagĩrĩire na kawaida ũrĩa yagĩrĩire ũkarigwo atĩrĩrĩ nyamũ ĩno tondũ Uhuru atigĩte bataraitha ĩ 63 tiarĩ 7,000 na rĩu nĩ tondũ wa maũndũ ma makĩrĩ kuo na ngurũmbũ nĩ ũkũmenya icio ĩno ya maguta Ukraine haro na kũrĩa kũngĩ maũndũ indo icio akĩambatĩririo rĩmwe we na no kawaida bataraitha ũkwendia 35 na tũratwĩra atĩrĩrĩ tondũ maũndũ macio mamwe nĩ morona makĩraraka nginya Mũkenya Natwira subsidy ni wane anele ni abia cigana. At least ya Uhuru ni akiragwo anga ni bilioni 2 anga ni bilioni 1. Onoko itina gikinya ri no ndo ni cia gwetwo na ni cia rutwo koguo tungetwo gukinyira ri hari undu ungituma tukinyire tondu ari documented. Ici nduratwira no kuoroiga ugeka atia riu ni kirona hena disconnect ya mwananchi na budget cia turathoma tukoiga atiriri ni cia guthikiriria farmers na ukorefti bari makiuga fertilizer matiramienda tondu ndirakuriirio kurigana uria yagirire
ifati ona maka out guthi kugura ya goro tondu makaiga niyo ina indo kire makaiga no irendio na irarutwo handu hamwe ri na ni wi Kenya cio makoma mahana no mithagi no mikoro iria tukiwe ri reke ngothomera hau uguo marauga niguo kinye thogoro ucio ri haina to component turoimwo marauga atiriri some farmers claim the NPK 2323 subsidized fertilizer is lacking in some nutrients and therefore had to blend with the prayer varieties such as DAP to attain the suitable component. Nitunya mutu tuthondekaga fertilizer. Na ucio naguo gwati ungi munene muno tondu tiri ona atu naguo ri nituoyaga tukatwara rabu uthimwo niguo ukamenya ona ugikira fertilizer eno ri kana ugikira component ingi urenda tiri-ini ri tiri ucio waku niki wagite niki urenda kuheo no anyita riu kuguruti riu wangikonithire wathimithia tiri na niwe fertilizer eno ina indo ciothe ri acoka nyige thuri ugakoraga kwi indo itari ri umenye hau ni thina munene muno tondu wa mbere ukwamba wambe uthukie tiri ucio gucokia raini ri ukogo uri no ta mundu athiete thibitari ni a very major no ta thibitari uthiete thibitari ukaheo dawa iria itagirire cia mwiri umenye ru mwiri ucio kwamba kweheria dawa ici ciukire mwiri-ini ciamba gukurwaria maundu mangi ucoke nyingi uke wambirie gutiritwo thina uria nyingi uratumite uthie thibitari umenye ni ngarama nene muno koguo tiri kwamba kuhengere kia ritari turianire ni turumagirira ni taratara iyo hari kurima no magwa tiri ku na macio mothe andu aria arimi wega ri tiri ni mathimagirwo tondu tiri guthimwo ndu na maundu maingi ona ngani cingi 500 guthimirwo tiri utwara mbu geke na angiko urakirima eka 10 kana eka 20 ri ndugikia utwara tiri waku geka atia ugathimwo riu thina ni atiriri wathukirie tiri ucio tondu na no thirikari o ino irakura production ici gwika atia ni aguthukiria tiri ucio ndigucoka kuhengere dawa ingi cia gwika atia tungirora uhoro wa guthimwo tiri reke tuge large scale farmers nio mathimaga tiri riu ni unginjira ati ni nguthima tiri ndiire gwakwa ni ona handagira bucket ona ndungithima ni ndi murimi riu ni ndiharire mutumba riu nikio ndeuga arimi ingi matithimaga na nikio ona matirae na ugi ucio wa kumenya fertilizer yo ti njega riria irandikithagio marandikagio magire no ingi meciria ni kuheo no fertilizer ungi uraria mbere atuikite yaheanwo kuma Ukraine he fertilizer yokite bunch ya mbere ya Ukraine no andu athuthuria matiathuthuria gatoni kamwire mameneane kwi arimi ingiambite guthuthuria kai na complaint jiganiru na netukanetio wega kucianda ici turarira uhoro wa irio na irio icio nicio twetereire turuga nicio turathi kugetha tungikiheo fertilizer njuru ri irio icio nduguciona kiu ni kiuria kiria tukiambere tuyoria tukauga fertilizer eno andu mambitie kumerega ti kuona uria reka ti kumenya maramenyire mati kumeona wamenyire ni njuru ni gwikira fertilizer ya mbere ni result ire irarutire urona andu magicoka kiugo guthi guita thumu ku mugunda tondu mbembe yo ndiratengera irathie itari na hinya so ni ngoria ararute mwe na marenda cia mahana ngoria kindu giki gia kuheo to kireha kindu kini ono ngero twareheirwo mahindura igora twareheirwo andu cia mahindura no ukamba kugura nyingi na ndwambite gu test riu ni kwagire kwamba kurorwo ni hetha tutige kuhinyiriria mwananchi thirikari ni wehinyiririe mwananchi na neuga tuthie mugunda tucoke mugunda tukareme ni kwina irio mucoke mutuhe fertilizer tari nginyaniru ni mwatunina biu na niho turarwa tukauga ngaragu tirathira tondu gugituika fertilizer ni atuika ti njega ri nere twaregire ndiri kuo ri tugwika atia na nikio ndari gwate priority cia thirikari ino ri na njuge ni turega ni thirikari na ita thirikari ndo me thirikari maheto kibali mwananchi makoma thirikari no ni thirikari mikora andu aga mundu uyu wari bagona haha uyu wa thirikari twetaga atia turi mana guku kiria ugikuruka Mombasa mugunda uyu munene kora ruicio ngura kora ruicio ri ndiciite icio ri kuri hindi yaheanetwo contract kuri andu a Israel
na magĩũka makĩruta wĩra mũnene mũno wa kũrĩma mbembe na cia nyingĩ mũno ũmenye kuma harĩa kĩambĩrĩria gũitĩrĩrio maĩ kũheo ndawa icio ciothe maũndũ macio mothe mekire na mbembe igĩkũra wega mũno mamenya thĩna wagĩrĩire kũgetha tu mbembe icio ciarekeirio kũu cikiurĩrwo nĩ mbura igĩthũkĩra kũu rĩu ũkona priority ya tũkorwo nayo ya thirikari nĩ nyamũ ĩngĩ njũru mũno nĩ upside down ngwĩciria kanua kao rĩ kĩrĩa karagia rĩ tikio menda gũkorwo makĩruta tondũ kũgetha tu rĩ kũgetha mbembe ĩyo nayo yaciarĩtwo tondũ nĩ ndirikanaga atakĩrĩkirie nao contract makĩheo wĩra ũyũ toko matiakĩheirwo mbeca cia gũkĩgetha warĩrĩ kinya kũgetha tondũ ndĩraci matiaheirwo mbia cia kũgetha andũ twĩ nao matarĩ mawĩra ona nĩ unajua kaba mangĩekire ona kaba andũ acio magĩikarĩte na kũu marigicĩirie matũũra macio rĩ makĩrwo magakĩgethere mũndũ agagĩteithia icio ciothe ciabuthiire mũgũnda rĩu ũkona atĩrĩrĩ nĩ ta handũ mũndũ ekaga atĩrĩrĩ thirikari aya makorwo mahana atĩrĩrĩ kabajeti mũgathoma nĩguo mbeca ciume mbeca ciuma rĩ karũgano gageka atĩa na nĩkona budget making ĩno itũ Kenya gũtirĩ tũrĩaga maũndũ ma maskado na ndũgecirie magũthira rĩu tondũ wa mbere rĩ tũthondekaga budget ĩrĩa ĩkoragwo hana atĩrĩrĩ tũkandĩka kĩrĩa ũngĩhũthĩra nĩ gwĩciria kĩrĩa ũngĩhũthĩra rĩu ona rĩu oka mahũthĩro rĩ nĩkũigaga nĩ ngwenda cartridge ya macini ngani ngwenda wabici gũkũ na kahũa ũgeka atĩa ũgoka ũkaiganania mathabu rĩu ũgoka ũkaiganania mathabu kaya nĩ ndahũthĩria ngakĩna ũgeka atĩa no tũtigire atĩrĩrĩ wabici ĩyo yenyewe ĩretia kĩ no igwa rĩu wabici kĩrĩa ĩretia yo yenyewe ĩtagia kĩndũ kĩna na mũigana wakĩo nĩ kana quantity yacio igana thĩinĩ wa mwaka wabici wagĩrĩirwo kũhũthĩte ũkabanga ũkona hau nĩ ha ngiri ĩmwe ũgathiĩ okorwo nĩ kahũa thĩinĩ wa kahũa karĩa tũnyuaga rĩ kenda mbeca icio mũkabanga budget rĩu mũgatwara mathabu ma wabici ĩyo yanyu atĩa kũrĩa tuga atĩrĩrĩ tũgekĩra wabici ĩno yaku nĩ ya bilioni ĩmwe rĩu tũkambia kũhũthĩra kuma rĩu sikabi gũtirĩ hĩndĩ ikaga bũrũri ma budget ni matuĩkĩte kũingĩca ngũciria budget iria irĩhũtũkĩte kahinda kararĩho tũrokagĩra rũcinĩ kũrĩa nĩ kĩrĩa haica nĩ njohi nĩ cukari wa haica kana kĩ no budget ya rita rĩrĩ nĩ tũhingĩtwo maitho ta ingĩkũria nĩ kĩrĩa kĩrahaicira nĩ thome ndũĩ tondũ we hakiri ciaku ciothe ireciria ũhoro wa finance bill nĩyo igĩtwo haha nĩwe humbĩrĩte kĩrĩa kĩrathomirwo koguo ona thaa ici andũ matirĩ maramenya indo iria cirathomirwo kũrĩa bunge cia haica na mbuture icio nĩ tũramenya ithuĩ icio ciagwĩkĩra 3% no nĩ mũgũikaranga tondũ nginya ciroge mwaka ũyũ tikĩrũ kĩa immediate akona thĩna wa rĩrĩ nona tax exemption na zero rated ũcio menye nĩ maũndũ merĩ nĩ igũrũ na thĩ no igwa rĩu nĩkuo hĩndĩ ĩyo rĩu ũkĩroaga nĩ cieka exemption rĩu eno wathira ndũĩ arĩa transport tondũ mũndũ ũcio nĩ etĩkĩrio eke atĩ no ongere percent ĩyo ũkĩcoke 16 nĩ ũndũ wa transport warenga nginya harĩa gũkinya Mombasa. Haya, reke njũrie kĩũria president akĩaria mũthenya ũrĩa ndĩronire uga atĩrĩrĩ ona ithuĩ enyewe nĩ tũpĩrĩte part harĩ gũtigĩrĩra atĩ na food security na rĩu ũngĩkorwo buroti nĩcio tũratemanga tukihandaga buroti handũ ha kũhanda irio augire sisi wenyewe turahanda mĩgũnda tigĩtie mĩgũnda tũngĩrĩma ngĩkorwo nĩ wakwa Muthoni nĩ ndĩrenda gwatũranga ya kũrenganga mĩgũnda kwĩ hĩndĩ yokĩte na mũndũ wetagwo KPPMP etagwo Kĩmunya harĩa mũgũnda wagĩrĩire gũkinya wakinya kũrengangwo kuma hau rĩu makĩkĩrora ũhoro ũcio wa maũndũ macio ma food security rĩu okorwo nĩ maũndũ ta macio tũraria namo macio namo maũndũ magĩkinya hau rĩ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo na incentives ĩkuo kwĩna kĩndũ gĩtagwo to nginya ũke haha ũgũre ta ũngĩũka gũkũ tũrĩ ndũngĩũka gwaka haya ici gũkũ no nginya wĩke change gũkũ nĩ residential kwĩ kũndũ kwa mĩgũnda agriculture but o andũ arĩa maheana marũa akiugaga mĩgũnda nĩ ĩrarengwo buroti maguta no maraheana to mũgũnda ũcio ũrarĩ wa farming agricultural land ũgoka ũgacenjia change of user ĩgatuĩka nĩ commercial kana residential mena wĩigĩrĩrĩku mena njĩra mangĩkorwo na wĩigĩrĩrĩku wa gũcenjia mũgũnda no rĩu we wareherwo maratathi obici tondũ nĩ kanyamũ kaigĩrwo metha-inĩ no gũcenjia kuo ndagĩrĩire gũkorwo akĩrũgama mbere ya andũ kũmera atĩ nĩ tũcenjetie tuka food security tugacenjia nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩrengarenga buroti ndĩrengagwo ũguo
no nginya utumire mitaratara ĩrĩa yagĩrĩire na mitaratara ĩrĩa yagĩrĩire ti yaku nĩ ya thirikari na no mũgũnda nĩ wakwa mũgũnda nĩ waku no ndũngĩthiĩ gwaka nyũmba cia gũkomborithia hau mangĩũka makorwo aketie gũkomborithia nĩ wagĩrĩire gũthitangwo no nginya ũthiĩ ũcenjie mũgũnda waku ũkorwo arĩ agriculture ũcenjie ũke commercial kana ũke residential koguo arĩa mararekereria mĩgũnda ĩtemangwo rĩ tũkuga no nacio rĩti rĩngĩ igacenjia nĩ bata wa kuoya mbeca iria menacio ona itarĩ ungumania tondũ ndũreka change of user free nĩ kũrĩha ũrarĩha kuo mbeca iracoka kĩ ũkorwo nacio mbeca ici mabangĩra menye kana tũgwĩciria mahinda mothe haya tuhutie o rũgano rũrũ hau tuhutie rũgano rũrũ standard page 1 to marĩa mothe makiumaho mauma ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation tuhutie marĩa makĩrĩ guothe na rĩngĩ harĩ ũndũ ũngĩongerera ho no nĩ ndĩrona ũhoro wĩgiĩ activists me igoti-inĩ magĩthitanga andũ anene me igoti-inĩ Moses Wetangula Kimani wa Icũng'wa na Anne Nderitu na Osoro aetwo Silvana Osoro na Sabina Achege wa kũrĩa kwa ũratunyana gĩtĩ andũ aya rĩu nĩo makĩrĩirwo matwaretwo igoti-inĩ tondũ nĩ monekete magĩtindĩkĩrĩria mũno ũhoro wa mbirũ ĩno hũtũke na makorwo makĩegemea mwena ũmwe na wĩ mũtongoria ũthurĩtwo kũrĩa mbunge wagĩrĩire gũthikĩrĩria andũ arĩa marauga no ti kũmahinyĩrĩria na thutha wa maũndũ mothe no ũrĩona o makĩgwetwo gwĩtuĩka nĩo maraheana kagĩna koguo speaker ekĩrĩtwo hau nĩ ũndũ wa akorwo mĩena yothe no rĩu nĩ aroneka ta aragemea mwena wa Kenya Kwanza na agatindĩkĩrĩria mũno mwena wa opposition nĩ wa Azimio mũndũ angĩaria nĩ onire Miriuthi Ambura yatindĩkĩtwo nja aingatĩte ma MP 15 aingatĩte ma MP 15 bill ĩrĩa ũrenda ĩhũtũke ndũĩ nĩ kũhũtũka kwaga itĩo nĩ kanyamũ karĩa marenda kahĩtũke solution yagĩrĩire gũkorwo rĩu nĩo matwaretwo igoti-inĩ ngwĩciria nĩ kwagĩrĩire kũgĩa na Moses Wetangula anyite mbunge tarĩ ya mwena ũmwe mbunge nĩ ĩtuĩke nĩ othe nĩkĩo metanĩte kũu na nĩwe kĩambĩrĩria gĩa kũhoreria andũ acio tondũ nĩwe wamathikĩrĩria nĩwe ũkuhĩrĩirie president auge andũ marenda ũũ nake president akuga tũtigwĩka ũguo marenda tũiguithanie nao twĩke ũũ ũhoro ũkorwo wĩ mũhũthũ ũhoro wa gũhũtũkia mbirũ ndũrĩ na thĩna tondũ nĩ ya mwaka ũmwe no nĩ ĩtige kũhithanio ĩgĩo hanini wa mbere ngĩgweta maũndũ macio ũroiga rĩ harĩ andũ aitũ me harĩa Kiambu Road harĩ handũ hetagwo Star Trek na makĩnjia nĩ matweroreire mũno ndĩrona Ivanson Ng'ang'a Alex kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Kevu Joyce othe makĩra TV kũu ciothe mahingũrĩire maraiga no mũthingi marutaga mawĩra maya ma ngari ma kwendia yandi cia kũiga ona yaku ũngĩbatara gũthiĩ kũigĩra okorwo ndĩrenda kũhũthĩra mũno rĩ na magũkũigĩra wega nĩ ũkinya na harĩa Quickmart kana no harĩa ũguo Powys harĩa ũguo no marĩ Star Trek rĩu hau he handũ mahurũkaga hau ũguo na nĩ andi nyingĩ mũno hau mena andi nyingĩ mũno hau nĩ mandĩkĩte andũ aingĩ mũno a wĩra rĩu koguo mũthũ ũcio ũgwĩtwo Ivanson Ng'ang'a nĩwe mandĩkĩte na nĩ akĩrutaga wĩra mwega mũno onake ũngĩmwenda rĩ ndangĩaga kanyamũ angĩburaburo nĩ aretwo indo angĩburaburo nĩagũka nĩ tũgwethana nake aigĩrĩre ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega rĩu rĩ ũhoro wa andũ aya marathitangwo kũrĩa nĩ tondũ wa maũndũ maya marĩ namo rĩ no maũndũ macio twatinda tũkĩgweta tuge atĩrĩrĩ andũ nĩ mathikĩrĩrie mwananchi kĩrĩa arenda na tumenye atĩrĩrĩ magoti kuongerera ti kũgwaka bũrũri tondũ na tũrakĩona marakĩongera magoti ũrĩa mareka tondũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo karenire atĩ ndĩraikarĩka atĩ ti njega no tũngĩririkana DP ũrĩa warĩ kuo mbere-inĩ nĩwe president rĩ atũrana mĩcemanio ĩhũire kũu rĩu ũkonaga maũndũ nĩ mararegana rĩu ũkonaga he handũ tũbeca tũrendekana tũthiĩ hatarĩ harĩa twĩkĩte atĩa nĩ tondũ rĩu rĩ ndũngĩkiuga atĩ gwaku mũciĩ rĩ atĩ nĩ kwatuire wabici cia thirikari atĩ nĩ kwa andũ marĩũkaga gwĩka atĩa gũcemanĩria koguo ũrarugĩrwo kuo na maũndũ mothe atĩ ũcio irugagĩrwo kũu kamũgeka gagĩkĩrwo na kanyeki gagĩthambio rĩ gagĩthambio
gatira thambio gathirikari no takire uru akire nyuma kara thambio ga gwaku mucii ukiri na mucara kamucara uheaga wa gwika atia mwakinjiririo ona MCA ni endaga riri hindi no twaragia na inyu mukinjira MCA ni abati gukona kabandi gake ri kurika mukinjira nigetha niwe oceragirwo niwe akonania kindu cia mathiko cia na nikio direction ya kweta ta bururi ri ni twete direction njuru mu na nikio turiga kweta tukoiga tiriri oko twina mabiu thiini no ngoro-ini citu ni twenda guthondeka bururi-ini witu wa Kenya ri tunyanyio na kunyanyihia uteti ni kuga atia ni kuga ko ni president ri kamucara gake ri oke ngiri magana maigana oke magana matano bunge ri ni cemanagio mweri ta maita mana to no horo wa watho ona mawatho matio mathia guthondeka mako mathondeke to ni andu angi naku moka haria ku debate na gwika atia na kuona kana kwagirire bunge ni ko maita mana na mucara ri ni ukorwo ni hindi yo ona ti mucara ni sitting allowance ya hindi yo oka maguthe ngiri magana maigana kanjura na kana he ngiri 80 nigu tweherie horo wa riri wandu kwendaga uthio tetini tondu nikio urona gukorwo nginya na ikundi muno na maheni maingi tondu mundu enda kuhuthira njia ciothe igire handu hariku aingire handu hau gwagikorwo riu taru uguo mutongoria uturaga ha bobo wino ni undu wakiandikitwo ngatheti-ini akugite ate mundu uria warathitwo ri ari DJ ati mahuthiro maria amwikire nginya kuma hindi arathirwo nginya thaici nginya kumugurira nyumba ri ahuthite 56 million icio ni mbeca nyingi ciake icio ni personal authority kire ciakiria mundu ena constituency yake ari na maundu maria mangena gwake family ena mbeca ena maruni aratini mbeca ici ungikorwo rutite kuna kahinda ka mwaka umwe ati ni wahota gwikira mundu ungi kaundu apart from maundu maria makuika atia na ona wakimurora gikaraga ri tondu tugukiona no mugiturehagire kuku ma news ini ri no wakona maisha make ri magithio ki magithio ukona riu ri hari no undu ungi uri ho na ikio tuiga atiriri lucrative wa maundu macio ma bunge uguo maronekana ri manyihanyihio bunge ndio ni yahiro bilioni 40 magio ko makiheo na itiario goko ikinyo na ngiri magana manana niguo tutige kuikira wabici ati ni do or die ati mundu no nginya thi kundu kuriku andu profession oko ni madagitari na borithi na andu aria acio no magio ko makiheo mbeca njega niguo ciana na tondu ni kukwina mawira maingi ri niguo ciana ici turathomithia ri tau tene andu matogithoma cukuru ri oragio kwenda gutioka ki andu maigaga ndagitari pilot ni ndu ingi maigaga muno na surgeon na surgeon to ndagitari ucio ni kingi ira ni maigaga maundu macio muno ni maigeka ati guti mundu igua akiuga anenda ki uteti tondu hindi uteti hindi yo ri uria wakoragwo ri ndwari kindu ona andu matia uiguaga muno secondary andu mari ani ni kindu kiu kigucagiriria riu tu maundu tu turaigua ati mundu no akira mundu nyumba na muhenge 56 million ri mbeca ici kora ruta ku atakire mucara ndiende tugane ndagika ici cieho ithatu turikie maundu maria mangi twina mo no guo wauga ni mabunge nirahirwo kigina kinene no ndaoria ri na nduji cia ri na niwe kuite andu aria ingiri yagire kunyihanyihirio mahuthiro na hau oigo taugite ha MCA mbeca ti kuongererwo arongererwo mbeca ni anekirwo ikare nacio ciake itike kugayo ni gavana kafandi kau gakorwo ge gake no tiyo gaga kagayagwo ni gavana nigetha murigo ndukamugwire kwiraia nikio tuga ni agire kunengerwo kafandi gake a control we mwenyewe nigetha akorwo na ciuria nayo nake gavana atume audita eke mathabu nikio tuga na ni mwageithio na ningi ariganirwo we hau ni riri mundu retwo Javan Uno aruga murathimo onake anaruga makuria Kikuyu ta MCA arauga muracira wega ndimwethe acirio ta inyui ruga kieheria ukani agikingirio haha ni vet ni vet koragwo ari vet no ni ndio ngaheo gite no matangi ndigwiciria ore kifuku kifuku ni ni akirire ni aguthironda ni okaga ndani aibaithire enda monete ngakuriria ciuria kiu ndani aibaithire reke tuge ndironeka iri kana insurance iroka wega one of the two Javan Uno ni akimugeithia no uhoro wigi unyitaniri wa atongoria naguo tubati twiki atia tondu hauma na rugano haha
Muthuri uretwo the impeachment ino hearing ni ya deputy governor mundu wetwo William Oduol ona nirambĩrĩria muthenya wa Wednesday na twakionire ya maundu marakĩmũikarĩire na maragicenjia rakĩoneka ta akĩrĩwe mũru no ground uhoro ũrĩa we mani ati ni kumurika arangeragia kumurika cartels ikoragwo thĩinĩ wa county government atongoria ngũciria tukiuga uhoro ucio wa tukiarĩrĩria uhoro ucio wa Oduol nĩtũrora atongoria thikũ ici nĩ mararora ta governor mangiona munini wao tarageria kuhutia handu tondu nitukuona riria wa iguru ahutirio ni munini wake waforire the suit ukaigua governor muna ni ahutio riu ni marageria kugutha mbere nigetha utukaigue kundu kuraingirwo koguo no tuhoye reke andu makorwo na waragania na gutuike andu magithikaniriria utongoria-ini no ti gutuika ati to we munini wakwa na kaundu ingikwiraga ngiteithia mwana inchi wigue thina ukire hau kwihura githuri na kwa guthikanira na kuona wewe niwe munene no tungithii uguo bururi nduguthii na njira njega twageria gukorwo andu makiguana twacemania tukaria kiria giho na tukahota guchambua tukauga kaundu gaka urauga no kawaki no rita gatingihota kwaki ke tukawaki muthenyo nigetha gakiumira kwiraia kaiguike mukorwo muiguithanitie no mugikwo mutekuiguithania mwarie ucoke handu ha urutire hau uguthi kuruta committee-ini orocio niguo urarehe thina na hau ni tukuga ni governor maretetera marefanga majie gukomera anini yao igigweta uhoro ucio wa governor especially kuria kwa Orengo nikuo kwagire na nikio Orengo agikoretwo ari activist wa kahinda kanene muno kuma 92 nio makorwo kuria na mathakarwa activist wakiri nio makorwo kuria tondu wa kurehe mawatho maya na kugarura ga section karagetagwo ga 2A niguo tukigia na multi-party mato manyitanire na matibaji indo magĩuka ũguo ni andu makena ka history kanene riu ringiaria esa ho tondu uhoro wa gitigi kia deputy governor ni gikoretwo na gathina gwa kahinda kanene tondu to ku kwina thina kana kwana corona thina ona last year ni mukirikana turakina kuria gwa kahiga nyiri mena deputy wake agwetwo Karugo no na nginya Karugo akauga nginya na mushara ndonaga riu athiaga wabici gwikara ku gutinda githio kana gitinde na wira wakiuga ko ni toguo kuga kuria kwa governor wa iguru na kora magitura muhuro ucio urathirire riu kona uria twagire gwika giti kiu kia deputy governor nikiathire kureho katiba na maundu mara magirire kientrencho wega niguo gitige kuoneka atari gititari we adamasi ya governor ugakorwo uri mundu independent utatu kuona giti kia DP wa bururi tondu ta ungirora uguo Uhuru matwanie na Ruto Uhuru guti undu angirekire tondu mundu ucio ni ikarire hau na kiheo giti kiu ni katiba riu ni ucharie njira cia kura mukugia thayo na mundu uriku na mundu riu koguo giti kia governor kia deputy ni gikirogo mawatho-ini wa kiagirire na kiheo wira na kiheo budget no mathina macio ndu no guthira mangithira thank you muno reke turikiririe 1 minute na mwaindiriro ngugeithio muno kuma kuria Gikomba na mundu gwitwo Faris kuma kuria Karatina uciria muragicerete miene yo Purity wa Maera ugandi mugeithie muno kuma Murang'a asante na Murugi Job asanteni sana message ni nyingi ni ngucithoma no reke ndimuhe 1 minute tukirikiriria ndiu nane ngatho gucokia rucini nundu wa gukorwo twi hamwe asante na ngicokeria andu ngatho ira na matukungwira muno tumacokeria ngatho ngirigane ukira muthuri we haria uthaya muru wa Gihumba onake happy father belated Father's Day na father in love kuria Embu etagwo Kiboi na njete geithie aria manderete cio Kihumbaga ni ndamuona geithie aria manderete ariwe Mutuota wa Jengere na Kamau wa Jengere na makoretwo marugamite ta father figure hari nie ndimere happy Father's Day ona thank you muno asante atoni gicunga uyo tago Dr. Hope na Kiharadana ramwiro na new happy Father's Day asante sana tukirekeria Faris happy Father's Day akirejaga ni ukono na mutongoria timoi oria ona nikihara nikirona nikiratuwiro